ndigatia maundu meguthie magerete atia no mbere atokete riu hau ri tareke twambe tukumenya makiria ringi ha mundu tare wakuona he mundu ni hindi yakuna ria mbere ndari akuigwa ni hindi akuigwa ria mbere Richard Gatia no reke njuge Richard Gatia ni no njuge ni mwana wanyu uria urereirwo Nairobi na gaciarirwo guku Nairobi itura-ini rigwitwo Kangemi na kuni kuongoreire na ngagithomera guku Nairobi na ngakihikanio guku Nairobi na biashara ciakwa ciothe ndutagira guku Nairobi no ni nguga ati kahinda-ini gaka ni ndugamireire Kenya National Chamber of Commerce and Industry na kiu ni gikundi kiria gikorwo kirugamireire mabiashara guku Kenya haria yaruma na ngagicoka ngagithurwo the president wa mavururi 12 haria Africa yaruma na mavururi macio riu ni ya Congo, Rwanda, Sudan, South Sudan, kule Zambia, kule Burundi, Angola, Kenya, Tanzania, Uganda na nigoragwo ndimarugamireire na nitukoragwo tunyitanire muno na United Nations special envoy nigetha tuhote kurora ati gutiri na haro border-ini citu na andu matirarwira bia kana minerals ici taru kwina dhahabu ni kuri diamonds ni kuri maguta ni kuri kuria kungi gukoragwo na miti mutonga wa mavururi mau riu andu menda gukorwo makirutithania wira niguo haro icio cithire na ni ithirite tugicoka guku Kenya na thegio no irocio guku Kenya turari horo wa membership igana atia andu aria utongoragia wa mbere ni ukondo umenye ni tukoragwo tukayanitie membership ya Kenya National Chamber tondu ni kuri huria biashara aria anini vio nacio nio twitaga micro nacio nio riu makoragwo me mama mboga ni kuri uria witagwo hoka ni kuri uria ukoragwo jua kali-ini riu acio ni makoragwo magitwo micro na ni kuri ona SMEs na SMEs riu ni aria riu makoragwo hihi majia mawira mao na majia kwirugamirira ni mararuta biashara ciao ona njira no ngoro riu ikoragwo nini no ni tukigeragia riu gukimateithiriria nigetha meyukiririe na ni kuri aria nene metagwo corporates riu aya ni ta Safaricom, mavengi guku insurance companies ni kuri kuruta Kenya Airways riu andu ta cio riu nio riu maikoragwo me haha iguru no the makoragwo me members aitu na ingi riu anene makoragwo me patron members muoroto koragwo uri na sorry ni ndiragutindikana ciuri ihenya muoroto wa kiama giki niki yani mocokaniriire niki reke tujuge atiriri kiama giki giacokaniriirio ni president wa Berevulini uyu Jomo wa Kenyatta tondu tene ni gwagikoragwo na ikundi nyingi muno cia mabiashara ni kwari European Union ni kwari Asian Union na Kenyan Union riu andu acio ni makoragwo hindi iyo makirwa muno mbere ya wiathi na twakiheo ya 1963 ni majirie kurwa muno o mundu akienda kunyita biashara na kuruirira gikundi kiao na Jomo wa Kenyatta ni agiukire na agikiuga maundu mau mathire na magicokaniriria na parliament yake na bunge yake na thirikari yake na magikiuga Kenya National Chamber of Commerce niwe kurugamirira maundu mothe ma kibiashara guku na magikihutikia bill guku bunge na andu niguo makianjirie ndugo ko manyitanite hamwe tamekia makimwe ya kugitirira biashara wira munene wanyu ni uriko ithuĩ nĩ wa mbere gutetera muhuri wa biashara tukamutetera nigetha maundu make ma kibiashara na haria akoragwo ahitirĩirio tukamuteithĩrĩria ni tuthiaga bunge tugakorwo tukiaraniria nao rĩrĩ ũkũigua hihi magithondeka maundu ma bills na mawatho maria mekwenda kuhitukia matiamba kuhitukia matũrĩtie ithuĩ ahuri a biashara na gikundi gitu nigetha tugaikara tukauga atiriri tugatikiririo handu hana andu aitu matiri na mbeca ni mekwenda makaheo mbeca ni mavengi ni tukwenda thirikari iheane kindu twitaga guarantee scheme niguo mavengi matikaigue mena guoya wa kuhe muhuri munini wa biashara bia koguo ni ta guarantee maheaga ki mavengi niguo twike ati nigetha mateithia ahuri a biashara aya thegio bwana Richard Gatia riu nigetha twingire siasa-ini ri no nyendera mwiroreri tondu mwiroreri wakwa ni muhuri wa biashara ni muigithia ni muonjoria na ukirugamagira othe munini munene na wa gatagati-ini kuma watuika president wa the Kenya National Chamber of Commerce and Industry ni undu uriku
ũngĩrahĩra ũngiuga atĩ wĩkĩire ahũri biacara aya? Ingĩenda njuge ũndũ ũmwe, tondũ kuma rĩrĩa gĩthurirwo 2019 June, rĩu nĩ mĩaka ĩtatũ ĩrorete, na nĩ ndagĩũkire na ngĩgĩkora andũ mabiacara hĩndĩ ĩyo, andũ magĩetha maũndũ ma mbia, methaga opportunities kũrĩa mekuona mawĩra, na kũrĩa mekuona biacara, na kũrĩa mekwendia indo ciao. Rĩu nĩ ndambire kwaria nao, na ngĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ witũ wothe, kaunti ciothe ici 47 ngĩaragia na ahũri a biacara othe, ona gũkorwo atĩ nĩ twakoretwo tũkĩaranĩria nao ngĩka campaign hĩndĩ ĩyo, tondũ twagĩthiaga o county ũgathiĩ o ward, nayo ĩkoragwo ĩhana general elections ya Kenya, na rĩu twakĩaragia nao na ngĩkĩmenya harĩa mathĩna marĩ, na ndaingĩra ũrĩa ũndũ wa mbere ndekire nĩ gũthiĩ kwaria na mũtongoria witũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta, nĩguo thirikari yake ĩhote kũnyitĩrĩra mũhũri ũyũ mũnini wa biacara. Nĩ ndacokire ngiuma hau ngĩanjia kwaranĩria na andũ aya twĩtaga development partners, aya rĩu nĩ donors arĩa mokaga gũteithĩrĩria andũ nĩgetha gũthomithia mũndũ okorwo nĩ ũhoro wa ũrĩmi, magũthomithia okorwo nĩ harĩa ũngĩhota kũruta indo wĩra, magũthomithia maũndũ ma ũrĩa ũngĩiga mabuku maku na kũrĩha magoti maku. Rĩu acio ndaririe nao, nĩ ndacokire ngĩaria na andũ angĩ kuma mabũrũri mangĩ mahote gũka gũtũteithĩrĩria, na nĩ tũteithĩtio mũno, tondũ wa mbere he ĩno twĩtaga project kana program yarĩ ya Mastercard Foundation, acio maumĩte America na nĩ mokĩte gũkũ gũtũteithĩrĩria mũno. Nĩ marutire mbeca milioni 600 nĩguo citeithĩrĩrie mũrĩmi ũrĩa mũhũri wa biacara ũrĩa mũnini, na rĩu nĩ ndagĩtirio othe kuma county ciothe, na ngĩũria mũndũ ũrĩa wĩna bata gũka aheo mbia, na mbia icio citirarĩhio igoti, na mbia icio ndũretio taitũ, na ndũretio ngari, nĩ kũheo mbeca, ũheo kahinda ka mĩeri 2 nĩgetha ũhote kũruta wĩra. Na kahinda kau tũgĩcira ũguo rĩ, nĩguo gwakorirwo kwĩna COVID, na nĩ ũkũmenya hĩndĩ ĩyo mawĩra nĩ mathũkire mũno, andũ makĩbutwo mawĩra, andũ makĩhinga nduka ciao, no nĩ twacokire rĩu tũkĩaria nao, tũgĩkorwo nĩ twamonia maũndũ marĩa mangĩhota gwĩka, ona ũkeherera wĩra ũrĩa hihi warutaga, ũkaruta wĩra ũrĩa ũngĩ, tondũ ta hĩndĩ ĩyo andũ nĩ methaga maũndũ ma mathibitarĩ, nĩ twakũhe mbeca, nawe ũgathiĩ ũkendia ũkarĩhwo, ũgacokia mbeca ũgacokeria organization ĩyo ĩtagwo Mastercard. Nĩ kũrĩ atumia makoragwo me makurubu, nĩ twamateithirie na andũ a kuma Italy metagwo Amref Italia, na Amref Italia nĩ mateithagia atumia me ngurubu arĩa makoragwo sacco na maũndũ metagwo table banking, nĩguo makaheo mbeca na magathomithio ũrĩa mekũhota kuonjorithia mbeca icio ciao. Na nĩ maũndũ maingĩ ona thirikari gũtũteithia, ta Ministry of Health nĩ yamateithirie mũno kũmahe mawĩra ma gũtuma itama, nĩ ũndũ itama ici tũrekĩra nĩguo mũndũ akahota gwĩka atĩ gũthambia, na ciaheirwo macukuru. Rĩu mwana o wothe waku agakorwo nĩ aheo itama gĩthondeketwo nĩ mũhũri ũcio wa biacara mũnini. Good. Rĩu niĩ ndĩ kuona na ngwĩciria ona mũikari wa Nairobi arĩ kuona billboard ciaku Richard Gatia nĩ ũrenda gĩtĩ kĩa gavana, mathĩna cihana exactly ũguo hana, ũguo ũratheka, ndĩgũciona kũndũ kũingĩ gũkũ Nairobi, na Nairobi ĩno nĩ ya ahũri a biacara, na nĩguo mũciĩ mũnene wa Kenya. Ũrenda nĩkĩ gũtuĩka gavana ũko wakaigana? Wa mbere arĩ Kidero, wa kerĩ etagwo Sonko, wa gatatũ nĩ Kanano, gavana wa kana wa county ya Nairobi, egũtuĩka Richard Gatia nĩ ũndũ wake? Wa mbere nĩ ngwenda gwĩra atĩrĩrĩ, aikaria Nairobi nĩ maikarĩte ũguo makona nĩ mekwenda change, na nĩ mekwenda Nairobi yao ĩthondekwo, tondũ makoragwo na mwĩhoko o rĩrĩ marathura ũrĩa megũthura, mena mwĩhoko atĩ maũndũ mao nĩ mekwagĩra, Nairobi nĩ kwagĩra, magakorwo hihi ũhoro ũcio ndũnahinga. Na niĩ nĩ tũkĩaranĩirie mũno na ahũri a biacara, na tũkaria ona public, na makauga no mende nyitĩrĩre Nairobi, na ũhoro ũcio ndacokire ngĩũnyita mbaru, na ngĩthiĩ na ngĩikara thĩ na ngĩciria na ngĩaria na andũ aingĩ mũno, na ona andũ arĩa makoragwo nja wa Kenya mabũrũri-inĩ, tondũ tũkĩaranagĩria nao makauga ithuĩ nĩ tũkwenda gũteithia Kenya, nĩ tũkwenda gũka kũhũra biacara Kenya, no nĩ tũkwenda tuone mũndũ understand maũndũ marĩa tũraria ma kĩbiacara. Andũ arĩa makoragwo me mabũrũri mangĩ, kana nĩ United Kingdom
kana nĩ ya Dubai kana nĩ America nĩ China othe tondũ tũkorwo tũkĩruta nao nĩ mekuga atĩ ithuĩ nĩ tũrenda gũka to invest bũrũri ũcio wanyu tũikare kũrĩa capital city kana tũnyitane na ahũri anyu a biacara tumahe indo citũ mahote kwendia kũu kana tumahe mbia na tũhote kũgũra indo kuma kwanyu nĩgetha tũrehe mabũrũri maitũ no nĩ tũkwenda andũ maranyitĩrĩra Nairobi ũũ mũndũ ũrahota kũmenya ũhoro wa biacara rĩu niĩ ngĩũka gũthura ũguo rĩ ngauga atĩrĩrĩ tondũ niĩ njiarĩirwo gũkũ Nairobi na manene njũĩ ũrĩa Nairobi yakoragwo na ndĩ mwana ũgakora nginya macukuru nĩ maraheo ciana nĩ iraheo irio nĩ kwarĩ na food programs nĩ kwarĩ na maũndũ atĩ maitũ rĩu hĩndĩ ĩyo akĩenda gũthiĩ wĩra nĩ egũthiĩ agagũtiga wĩ mwana mũnini wĩ gakenge agagũtiga handũ daycare center nĩgetha we ũkarorwo wĩ mwana tondũ ndũkĩrĩ ũranjia cukuru na nĩ ũkũheo irio na nĩ gwĩka maũndũ marĩa mangĩ maũndũ mau nĩ tuonete maũndũ ma transport ũkona hĩndĩ ĩyo kwarĩ na programs Kenya bus service andũ acio mokaga nĩ kwarĩ na programs angĩkorwo no ũririkane nĩ wathiaga nginya Kencom ukarora handu ukona bathi yaku yagirirwo gukura ndagika ino kana ni yakura ukamenya ugwetera ndagika 15 no uceracere ucoke na maundu maria maingi security yari njega muno hindi iyo na nikio wonaga athungu mayuraga guku tondu makoragwo me secure ni meguthie magathie maguru ono tuku na maundu maria mangi magika kiga mekagwo guku Nairobi riu koguo nie ndi wa njairwo Nairobi ni nyonete maundu mau mothe na no nyende Nairobi icoke hau ucoke uririkane ati Africa mavururi mothe presidents a mavururi mothe ni masainire kindu twitaga African Continental Free Trade Agreement iyo ni kuga atiriri ati Africa no hote kuruta mawira riu na borders ni mahingura na we urenda kuruta kwendia indo ciaku South Africa ni ukwendia we urenda kwendia Congo ni ukuhota guthie kuu na wendie utari na thina riu koguo nie ngakiuga atiriri tondu ndirakimenya uhoro wa biacara ici ri na ndamenya maundu maya ri no ria tukuhota kunyitirira andu aitu ri reke njuke Nairobi nyambe ndiganirwo ni mawira maya turakiruta maingi mana kuria nja nyambe nduguyanie na Nairobi tumithondeke uria yagirire njoke kumania na hau ri riu tukiuge atiriri twacoka mawira-ini maitu no twambe turunge tucokie ruwi mukaro nigetha Nairobi no ikare uria yagirire na ni maundu maingi twagirwo kurora wa mbere guku nitukorwo na mathina muno Nairobi wa mai to ni thiurukite na ngathie wards ciothe na ngaraniria na andu aciari na ciana na arimu wa macukuru mai ni kindu kia bata muno muturakiaga mai mothe ma Murang'a ndaka-ini magiukaga Nairobi ni mukaga ndaka-ini no riu uria gukoragwo ri ni gukora ringi kwina cartels mukaga magaturikia mai maria vaivu ciothe cigaturikio tugacoka mai mari ari no murathambia na mongari no mureka atia magathi makinyihaga table ino riu ya mai ungeja mai boreholes cienjagwo haria mundu eciria riu ugakora mai mau ni mathirire na ni gukora ati ona mwana wa cukuru ringi ndarethamba wiki imwe kana wiki igiri uranyita ugacoka ugakora mai maria marenderio mundu munini mai macio mukorwo mena goro muno garani ya kindu 20 liters yendagio kindu ciringi igiri kai ciringi 20 ni goro ni hakuyo ciringi 20 ona tukera rikana na itora riri kana makenderio ciringi imwe no ungirora per liter ithuĩ we mundu ihotete urakora ni uranywa mai mau raithi ukira mundu uria utari wira mundu uria utarehota tondu arathi kugura na jerrycan ni arariha hoteli niguo akuirwo mai maria na nginya mai mau ri ti maiganu nonyita riu nitukwenda turore maundu mau ha water na sanitation nigetha gukorwo kwina utheru na mundu wothe akorwo agikara environment iri theru na ekwata guikara tondu hau urenda gugeka atia na honana wauga hena thina wa cartels wa mbere ni to make sure ati o mundu o nyumba ina muverethi twikire mavaivu ciikirwo guothe na iria ciekuo cia blockwo ni kundu kuingi muno ngithie ugakora vaivu cia mai ci blocketwo na ni tondu iti serviceagwo he andu hangi urathire ugakora kwina clubs ici mucita ati clubs ingangi ugakora cihoire tungangi tunini tuyuire ki mavaivu-ini nu mai matihituka na matigera hau rimwe mageka ati makabast mai maria guku mundu wa guku kwa city hall kana kanjuri ndarithie na ihenya arumbuanie na uhoro ucio ni tondu
tutikoragwo na social halls haria mundu eguthia report thina uria ona gicagi-ini giake kana haria ikaraga tutire na tene twakoragwo na maundu mau handu uguthie ona wi mwana ugatengera ukauga riu haha ri turenda guthaka mubira ri na kiharo kiria kina marima muthenya ucio ungi ukaiga thondekwo ni kandi riu maundu mau matiho koguo by the time anyite maundu maria marathumbura nda makorwo maikarite muno aya ucio ni macio thina wa mai ungi thina ungi ri ni uhoro wa gukiriti mawira guku anake aitu airitu nyingi muno mawira na ndetu ni uria tungimateithia nigetha makorwo mena mawira na makorwo makiona mawira wa mbere nikitiriri no tukaka gukorwo kwi center kuheana mo center kuheana na nigetha tukugatiriri uri kana kuhota gukwena kumenya ni tuoya ndarathi ni longo ndega ni kuhota kwa na huria biashara nigetha tuweka maundu metagwo internships nigetha wira waku we no wandikwo ni andu hihi megwitwo Kenya Airways no heo wira hihi ni British insurance no heo wira ni Equity Bank kana no heo wira ni Bidco kana ni Safaricom kana ni aria angi tukaria na tukauga twina andu 200 ari yanyu ni tukwenda mumahe wira technique kana ni cia makuria kungi kana ni cia thomithio drop out na ujuzi no certificate ndu riri mawira ma advertise uri matingi ota makirago uguo tondu maramenya ndi na certificate ya no gwitio na ne gwitio na ndathi gogo ni guconorwo kuwa cio tuma certificates getha makorwo menyire ati ni kutabuti ore mawira create mawira maigi yako no gogo na makigeria gwetha irio nigetha matwarire ciana kana ciana cio kuria irio iria cia wonaga we no watia wa dustbin cia cigate yoko ndandora niguo citagwo ugakora andu marathi gwetha plastics niguo mahote kwendia marathi gwetha ni irio niguo mahote guthie kuona gya kuria maundu mau ni meguthira na maundu mau no mwaka tumenye ati mundu wothe ni ona irio wake muci very important. Good, thank you muno Richard Gatia. Ndirero haha hagucira ni uracira wega na ni uratariria maundu na njira yagireire ni ta mundu gwitwo Saimo niwe uranjira uguo riu uyu arenda kumenya uhoro wa riri na no wega tondu we ni muhuri wa biashara one uhoro wa licenses, trade licenses, liquor licenses, health licenses, uhoro wa thima mwaki, tourism fund, tourism regulator, mathina macio mothe na uria ukuite mburitatha hari maundu make ri ni kuharacwo kwa ahuri biashara ya anini ni thigari cia county. Okay, tushita kanju twasmanyere kuka kanju amekuja andu aya ni ri watu ka governor ri rora handu hau reke njuge atiriri tondu ndaigua wagweta license icio ri na niguo ngwire tondu ni ngikoragwo na umenyo no juzi tondu ni ngi wa mundu wa biashara guku ucio ni mundu wa hihi mukawa na icio ni licenses iria cietagio ku na cikoragwo ci nyingi muno ciakoragwo ci 22 22 licenses na license icio ni urerwo rihe o license ni urerwo rihe guo kokerwo maundu mothe ni ukwenda ku advertise ni ukwenda gwika icio agweta hau na cigagutera matha na mbeca nyingi muno ugakora mieri ine 5 6 we uturaga tu wethaga license ugathii ukara raini guku city hall ukerwo kwa hingo ni ugacoka rucio mieri 6 ugakorwo ndwaruta wira na wathi kuruta wira ugoka ugatuika riu rwanyitwo nikio igwa kwena harassment ni tondu gutire kindu twitaga policy kana bylaws ciroka go protect mundu ucio wa biashara
kana ciroka ku guide mũvũrithi ũcio atĩ we ndwagĩrĩirwo nĩ kũnyita mũndũ wa biacara tondũ ũcio nĩwe ũrarehe revenue na nĩwe ũracollect mbeca kũrĩ we koguo understanding ĩyo matirĩ rĩu ũrĩa njĩkĩte ndĩ chamber na tũnyitanĩire na andũ akwa nĩ tũhete kanjũ policies nĩ tũmandĩkĩire bill tũkamandĩkĩra trade bill ĩrĩa ĩgũka kũmateithia na nĩ ũkuona ta rĩu tondũ rĩu maũndũ mau hihi marema NMS nĩ mokire makĩoerera na NMS nĩ marathiĩ makĩrutaga wĩra ũcio wega mũno nĩguo magakorwo nginya okorwo nĩ mũndũ tahũka ndaroka kũingatwo nĩ thigari cia kanjũ atĩ akĩhũragwo agĩkagwo atĩa billion nĩ mekwenda ma implement ũndũ tũmwandĩkĩire wega na nĩguo mahote kũhe andũ aya kũruta stalls nigetha magakorwo makĩruta na magakorwo mahetwo license ĩmwe ũhoro wa license ũraheo license igĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩ na city hall nĩ ĩmwe nao makoragwo mena license ĩmwe matikorwo na license icio ciothe mũndũ wothe wa biacara akorwo na license ĩmwe na license ĩyo ĩkorwo ĩkĩrĩhĩrwo na thimũ to mwaka mũndũ athiĩ arĩ raini ũmenye atĩ mũndũ ũyũ ũkoragwo haha Nyamakema gũka handũ ona ate ndagĩka 30 akoragwo atete wĩra mũingĩ mũno ndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũteithĩrĩrio mũndũ ũyũ wa kanjũ agakorwo agĩthiĩ ogoro ũrĩa ndarĩ na thimũ ĩkũhota gũtũma mbeca kana M-Pesa agathiĩ harĩa na macini yake ĩkarĩhwo na mũndũ ũcio akaheo rithiti na akorwo na rithiti yake thengio thoko nĩ cia bata mũno Nairobi nĩkuo tũgĩraga irio nĩkuo tũhũragĩra biacara citũ no nĩ ũgũkora na no tũrĩhaga igoti no nĩ ũgũkora gĩko kĩrĩga kuoywo rĩ nĩ ũhoro mũru mũno reke ngwĩre tondũ andũ nĩ marĩhaga magoti kanjũ nĩ collectaga revenue na niĩ tondũ nĩ ndarũmagĩrĩra mũno nĩ ũkũririkana rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Polycarp Gathe mena Sonko maingĩra o ũguo makorire revenue ĩthĩ mũno yoyagwo mirioni 100 mũthenya ũmwe Nairobi ĩno yothe no nĩ macokire ũkĩona thutha wa mĩeri 3 moire mirioni 200 tondũ he maũndũ macokire magĩcenjia nĩ gũcokire gwĩtuĩka rĩu nĩ makiuma na nĩ gwakĩhanire ũrĩa gwakĩhanire no tũmenye atĩrĩrĩ mbeca iria cioyagwo nĩ kanjũ rĩ ti cia kanjũ nĩ cia mũingĩ na magĩrĩirwo gũkorwo na makĩmateithĩrĩria rĩu reke tũkĩre ũhoro wa market thoko rĩ nĩ tũrĩ thoko nyingĩ mũno nĩ kũrĩ kũndũ ta Bama since independence yagĩũka yakĩheanwo kũu nĩ hĩndĩ ĩno gwakĩrĩ na World 2 haro nĩ kũririkana hĩndĩ ĩyo kwarĩ na haro ĩyo andũ arĩa marũaga hĩndĩ ĩyo rĩ mokire makĩheo thoko ĩyo Bama market harĩa Saudi muoyo hau ũguo nĩmenya Pumwani rĩu reke ngwĩre andũ acio rĩ nĩ makoragwo mebangĩte wega mũno na makarũmĩrĩra kĩndũ twĩtaga governance ũgakora atĩ thoko yao ĩna iwanda nyingĩ hena ũrĩa ũrendio ngo nĩ mbembe kana nĩ ndengũ kana nĩ kĩrĩa kĩngĩ na he arĩa mendagia thamaki na nyama no ũmũthĩ nyama ciothe ũngĩenda 99% cikoragwo kũrĩa Bama makoragwo merũgamĩrĩire mũno no ũtheru noguo nĩguo tũngĩenda kuona market ciothe ciguana nĩguo tũke tũteithĩrĩria andũ ta Uhuru market nĩ yagĩthire na ĩgĩkĩhingwo nayo ĩkoragwo ĩna population ya andũ ta family 5,000 ĩna population nene mũno no ũgakora matirĩ na access ya kũingĩra security matirĩ maĩ matirĩ iwanda ciao gũtirĩ mũndũ wĩna allocation letter maũndũ mau nĩ mekwenda mateithĩrĩrie na niĩ nĩ njarĩtie na nĩ agũkũ bũrũri witũ mũno nĩ mekũmateithĩrĩria kwĩ haha City Park ndagĩka ĩno kahinda gaka nĩ kũrũa mararũa tondũ kwĩ arĩa makoragwo me hau nigetha gũthiĩ gũthondekwo mau marĩ arĩa makoragwo menja nĩo macokire rĩu kũingĩra rĩu aya marutirwo rĩ nĩ haro menayo na rĩu nĩ ũkuona rĩu wĩra ũcio ũkĩrema na ũgakorwo rĩu market City Park ĩrĩa rĩ andũ nĩ kwendia marendia stalls iria na ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩheanwo bure koguo andũ acio nĩ tũkwenda twaranĩrie nao nĩgetha tũmenye ũrĩa megwĩka na maũndũ mau nĩgetha gũkorwo kwĩna ũtheru market ĩgakorwo hĩndĩ ciothe noguo nĩguo twĩtaga rĩu gũ-create mawĩra ciana iria citararuta wĩra rĩ cigũkĩheo anake arĩa matararuta wĩra maheo mawĩra magatheria o mũthenya magatheria 24 hours andũ magakorwo makĩruta mawĩra mau na gũtenga mbinji na maũndũ marĩa mangĩ rĩu rĩ tũtanahũmũka nĩgetha ũgĩe na kahinda ga kunda tũmaĩ rĩ hena kĩũria nĩ anga mũndũ agucagia na mwena wake he mũndũ wĩ ngari nyingĩ mũno cia matatũ gũkũ Nairobi etagwo Wambũgũ wa Kanoru niwe Secretary General wa National Matatus Kenya na ngari cia Kenya nyingĩ mũno ũhoro wa mũcongamano Nairobi ũhoro wa ngari cia matatũ
gati angĩgatuĩka governor ũgeka atĩa nao nĩ kũmaingata taũni kana nĩ atĩa. Haya, kĩu kĩa matatũ kĩu nĩ ũgũtũcokeria. Kĩu kĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca iria governor maneagwo, nyingĩ ciacio ithiaga kũrĩha andũ mĩcara. Kana Nairobi ĩna ngũrani na kaunti rĩngĩ. Magavana marĩa mokaga manjĩra atĩrĩrĩ, 70% ya mbeca cio cithiaga wage bill. Gatia hihi ũngĩgakorwo ũguo nĩguo city hall ĩkoragwo rĩ, ũgeka atĩ na ndũgabuta kana rĩrĩa twaria ũhoro wa matatũ kana na bodaboda kana marĩa mangĩ, ngwĩciria hau arathiĩte ũhoro wa decongestion nĩ tondũ nĩ gũkoragwo rĩu matatũ nĩ ciakinya taũni, ciakinya Nairobi, gũkũ city hall thigari nĩ mamaingatire, gũgakorwo kwĩna mathĩna mau na nĩ ũndũ mũnini mũno. Na ũrĩa tũngĩka nĩgetha thĩna ũcio thire wa traffic, wa mbere nĩ ithuĩ twĩre andũ a Nairobi twĩtĩkĩre gwĩka kĩndũ gĩkagwo gũthiĩ na magũrũ, walking, tũgathiĩ ka distance kanini. We tarĩu tondũ twĩ haha rĩ, to mwaka ũthiĩ atĩ nĩgetha woe matatũ haha, nĩgetha wĩke ũrĩa ũngĩ, nĩwona ngari ciaku no ũpake handũ hangĩ. He ndathire magũrũ kuma mũkawa ũyũ wĩtagwo atĩa, Norfolk, ngĩthiĩ nginya railways, ndahiũhĩte aca rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, no ũrĩa tũgwĩka na ũrĩa tũgũcenjia nĩ gũkorwo atĩ wa mbere tũ connect taũni itũ Nairobi, tũmĩ connect, na nĩ tũrona NMS nĩ marutĩte wĩra mwega wa gwaka tũbarabara magekĩra kambũrũ nĩguo rũkũngũ rũgathira. No rĩu tũbara tũu rĩ, tũrathiĩ tũgakinya handũ mũico, rĩu yathi na kabara kau karigwo rĩu nyingĩ gũcoka ndore na kabara kau kagĩrĩrwo gathiĩ ga connect, ogo wauma haha ga connect Ngara, gathiĩ ga connect harĩa railways, ga connect harĩa Uhuru Park, rĩu nĩ ũkũhota gũthiĩ no kaumĩra na hakorwo hena shade. No anyita atĩ ona kwaura we waigĩrwo nĩ matatũ harĩa waigĩrĩrwo harĩa Uhuru Park nĩ ũkũhota kuma na magũrũ ũke wega, no exercise tũgũkorwo tũgĩka githĩ tiguo. Rĩu ũguo nĩ tũkũhota kũ decongest, no ndũkaingate matatũ tondũ matatũ nĩo mekũ decide niĩ ngũiga andũ akwa haha kana nĩ ngũthiĩ nginya taũni. Na reke ngwĩre twetĩkĩra gũthiĩ magũrũ kuma haha ũthiĩ magũrũ nginya Ngara na barabara citũ ciathondekwo, matatũ cirĩkinyaga hau na ndũkamaingate. Ogoro nĩ bodaboda, mũkauga bodaboda nĩ ciũkaga taũni na ciũkaga na mũtaratara ũhana ũũ, na kwĩna bill onayo na nĩ mekwenda ma implement bill kanjũ nĩguo atĩ mũndũ wothe wĩna bodaboda arathiĩ handũ station fulani na arathiĩ na njĩra ĩhana ũũ na nĩ registered na ena namba yake, nĩgetha ũkamenya atĩ angĩkorwo nĩ ta thĩna ũrĩa tũronire hwaĩ ũgakora atĩ he mũndũ ũrathiĩ ũkahũra, nĩ ũramenya namba ya mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ na nĩ ekũhota kũ identify ona ihenya, nĩgetha tũrehe order, nĩgetha tũrehe order na nĩkĩo wonaga borithi ciothe cikoragwo na namba kĩraũni-inĩ irĩa tuoga kana nguo-inĩ yao. Rĩu nĩ ũkũhota mũndũ ũcio hihi eka wega na eka ũru, nĩ ũkũhota kũ identify mũndũ ũcio na ũgathiĩ ũkera mũnene wake haha ndakenire tondũ gwahanire ũũ. Rĩu nĩ tũkũ decongest. Aya koguo rĩu ndũkaingate matatũ, aca ndũkamaingate, nĩ cikũingata nĩ gũbuata andũ kũrĩa marathiĩ. Atĩrĩrĩ, ona hũka mwenyewe rĩ okaga taũni na we nĩ akora makoragwo na nduka ciao, nĩ makoragwo na nduka ciao kũrĩa makoragwo, no tondũ nduka icio gũtirĩ na andũ marathiĩ, matatũ itirarũgama harĩa nduka ciao cirĩ rĩ, megũthiĩ harĩa andũ arenda gwĩbuata andũ rĩ, egũthiĩ kũrĩa. Na nĩ tũgũcoka tũrehe kĩndũ twĩtaga reri trains tũtũ tũnini, no igua tũtũ tũnini twa gũkua andũ, tondũ kwĩ arĩa makoragwo nĩ walemevu, kwĩ mũtumia mũkũrũ, kwĩ mũthuri mũkũrũ, ona kwĩna mwanake hihi ũtangĩhota gũthiĩ nĩ arwarire arenda gũka thibitarĩ, agakorwo magĩkuo makarehwo nginya taũni harĩa igĩrwo nĩ matatũ, agakorwo akĩrehwo. Niĩ ndenda kuma haha ndagĩka ĩno ngauma ngahaica kabathi karĩa gagakorwo nĩ electric cable na gageka atĩa gagatwarwo. Mateta rĩu nĩ kũngĩrĩka reri kau ka gũthiĩ Kenyatta thibitarĩ, na kwĩna andũ aingĩ ona matwarĩtie nao makauga ngati waingĩra gĩtĩ kĩu ici tũkũrehe na tũkũ-donate ta country kana twĩ kambuni ĩna tũmũhe bure, nĩgetha thutha wa mĩaka ĩtano angĩkorwo nĩ mwakenarĩ nĩ tũhagĩũka tũkĩrutithania biacara na inyuĩ. Haya, ũhoro wa wage bill, ũhoro wa wage bill twambe tuge atĩrĩrĩ, no twende wa mbere okorwo nĩ gũkũ Nairobi twĩke kĩndũ gĩtagwo audit, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrarĩhwo mũcara rĩ nĩma ekuo kana hihi nĩ akuire kana nĩ atigire wĩra, nĩ aresignire, nĩ abutirwo kana no mararĩhwo mawĩra mau. Ithe tiguo tũgacoka tũgakorwo atĩ ũgakorwo okorwo nĩ bills icio cirarĩhwo rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga recurrent rĩ,
iyokaga ikariha mushara na ni kuri mbeca account itago development riu ndungioka urute mbeca development utware rikare cia guka cia ogo ni guthambia barabara itu tutionage githambio na ni kuri ki budget ya maundu mau ogo ni kurehe maundu ma security tutionaga riu ri mbeca ici koragwo kundu guku gwitagwo development ri istikarihe mishara na cio ici cia mishara itikathie kuruta maundu make ma development ma gwaka na ma guthondeka mabara tondu o budget kuringana na national treasury he uria makoragwo mabangite mbeca icio ciguthie na koguo tuge ati ogo ni 70% haha irariha mishara ri yambe auditwo wega nigetha tuonie atiriri na ndakwira ingi auditwo ino igukinya kindu 40% tondu rimwe ni gukora ringi mundu ni atiga wira nawe mwenye no ara receive mushara kana na kuringana na system hii matiramenya uko na system njega ya kwika ya kurora maundu mau na mbeca icio cirariho mishara ri gwakorwo ati mbeca icio to mushara cirariha he mbeca iria cikoragwo ciallocatetwo mishara-inĩ iyo haya good tuikerie wana twacokereria Richard Gatia ugutwira urarugama na kiama kiriko Nairobi gite kia governor kiama giaku ni kiriko na niki ni ndikwenda kuga no ninyonete billboard-inĩ number 2 murarugama na running mate tondu ndona ngiurio haha running mate waku no then akiuria gia gatatu makatels de uria ugire so nkogire ati makatels ni mo ni gutiro leo awe kana ona twacokereria tuna Richard Gatia the president wa the Kenya National Chamber of Commerce and Industry na ni aretha gitikia governor wa county ya Nairobi kuragwo county number 047 ni jetagwo governor 048 koguo awe korwe my neighbor mekikaga o muthenya kundu guothe mathaa mothe no njeterere kwirorera na guthoma kana nduike mwa kumemerekia ngitumira thimu na Citizen Digital App ni ndi Wananchi Reporter mohoro ma gucanjamura meyumiria hakuhi na niĩ ngaura mbica na video ngekĩra thĩinĩ wa app na kamenya mbica kana video yacagũrwo ngegwatĩra ciringi 1,000 na rũgano rwakwa rũkamemerekio gĩcunjĩ-inĩ kĩa Wananchi Reporting thĩinĩ wa Citizen Digital App ndũgatuĩke mũira wa mohoro tuĩka mũmemerekia wĩgwatĩre Citizen Digital App na ũtũme rũgano rwaku kũrĩ Wananchi Reporting ũmũthĩ. Citizen Digital nigo tukanjiriria kuga aria angi ni makinyire mbere yaku eni ni Abhishek Primehra no ugi ni kirugurio kia albamu eno yake njeru yececeni ya borithi wewe ndukikirio we niki ureka nije tukitie atiriri yes no uthikwo na extravagance no ikoro itwaranite na muturire uria uraikaraga guku thi borithi makinyire na kira umenye ndinoka hathikiririo githomera uria ndirenda gukwira ni uhoro wa mubango ucio ungi gutire njogwire magore muguongo wayo mundu ni aciariwe na talent yake gutire kiheo utari mundu ena moko uria utari na moko ngai nake akamwe ringi maguru no huthira maguru makwa kuria kunywa hari andu me wathe muoroto ni kugacira gutiwira itangirita ndakora nguo ngita ndikukuhurira nyagie wethe kaundu ungika ona we utuike muheani handu hoheagwo na kuo kwitikira mundu kiumbe nikuo kwibata makiria angi ni megukuona totari mundu ngai niahete ciiga ciothe kwaga kuona na maitho ma physical ndina mangi metagwo spiritual eyes ndongirwo ni ngai anoguo nonete ni kwagirire twibunge mabici ta ici ni ithuĩ twĩkuo twĩ kũndũ guothe wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thaa 4 cia ũtukũ no menye umuthi nyumba yo ndirenda thie kothi ici amba utige ciko we nini ndakureheire Lakeview Gardens Keno ndakurehera Babu Estate nyumba cia Sagana na rĩu gũkũ twĩ Makuyu Greens
Gūkū no wake nyumba yaku ya guikara, mukawa, holiday homes, kana kile gĩothe ũkĩenda na thogora no 1.1 million peke yake. Wigwatere broti ya 50 by 100 kilomita imwe tu kuma bara ya Keno Marua dual carriage kurigania na shukuru wa Makoyo Girls. Uhoro makiria hora 0710 520 520 kana 0719 603 780. Waria na wajiko Wale hakazi umuthi ukambĩrĩria gwaka rũciũ. Craven Estate, crave for quality. Raukia muthenya mwega na tunukiwa offers o muthenya. Offers ciothe ũracio mukĩra handũ hamwe ta offer ya kũhũra thimũ unlimited. Hũra star 444 hash ũtunukiwa ndagĩka cia kwaria ithaa igima na ciringi 20 tu. West Hill Shelters Limited leo netumurehire broti mwena wa Juja Farm Adi Center na ofa ya 450 hado ha 500. Broti cino kilomita nini kuma Thika Super Highway na cie kũndũ kwĩna maĩ na thitima ũndũ ũmwe na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Broti ciena ready title deed na no ũrĩhe kahora kahora. Thimũ nĩ 0727 200 100 kana ũtũcerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor office L20. Good. Thank you. Ogethina mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire no itagwo Inoro rucine njitagwo Kamau wa Kang'ethe studio. Twina mutongoria wa gikundi gĩgwĩtwo Kenya National Chamber of Commerce and Industry gĩcokanĩrĩire hamwe onjoria aikĩro ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, agacoka ningĩ akanengero ciama ingĩ agatongoria mabũrũri 15 na rĩu nĩ aretha gũtuĩka governor wa county 047 ya Nairobi. Etagwo Richard Gatia, nĩwe twĩnake gũkũ studio na thengio tondũ wa ciũria nyingĩ na njega iria mũroria. Kumbe Inoro Nairobi nĩ rũĩ. Tũthi harĩa ha running mate waku kiama Richard Gatia ena kiama na kiuria kiu andu ni moritie muno. No ni ngora ndimwire ati muthenya uyu turari na NDC Jubilee mai na NDC ni ndathire ku na guku KICC na ndakira delegates na ndakira andu othe ni kiama giakwa ni Jubilee na nikio ndirarugama nakio na nikio nguranira tigiti no wa Nairobi thĩinĩ wa Jubilee na Jubilee ikire thĩinĩ wa Azimio na rĩu tukiri hau warora ũguo nĩ wega Jubilee gũkorwo rĩ thĩinĩ wa Azimio kana ngwatanĩro ũramĩona atĩa we haku nĩ ũndũ mwega yani niĩ reke ngwĩre ngwĩciria gũtirĩ ũndũ ũhanĩkĩte mwega gũkĩra ũcio nĩ tondũ rĩu ũrĩa gwakĩhana thĩinĩ wa Azimio nĩ kuga atĩ nĩ mwanyitana na ciama iria ingĩ ciothe nĩ mwanyitana na ciama icio nĩgetha mũkorwo na candidate ũmwe mwĩ ciama icio ciothe na candidate to very clear ni baba kana ni Raila Odinga nĩwe gũkorwo rĩu agĩtongoria Azimio na mweri 12 kũrĩa Jakaranda nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro nĩguo andũ othe magĩthiĩ na nĩgetha makiuge rĩu mũnene wa ũndũ aya ndĩrakũnire mwena President Uhuru na Raila Odinga kũrĩa Mũthaiga na nĩarakĩrĩ na andũ othe na president nĩ mũndũ wa andũ kwa mũndũ wa andũ othe mũndũ wa andũ othe rĩu rĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩbataraga mtu mnayegombea na yeye mshikaji ũrĩa mũgũkorwo na running mate rĩu nĩ wĩkĩte mathabu macio mathabu nĩ no tũrathiĩ tũgĩkaga mathabu mau na tũgĩetereire atongoria itũ nao makiuge no hihi marakĩona mekwenda akorwo namba igĩrĩ no nĩ kũrĩ andũ arĩa makĩyumĩrĩtie nĩ kũrĩ mũndũ ta Aladwa yumĩrĩtie nĩ kũrĩ andũ angĩ maragĩsuggest ndikwenda kũmasuggest rĩu no mũno reke tweterere mutongoria wa kiama akorwo niwe ututwarithia na njira ĩyo na kiuge ũcio wa kerĩ no nigetha tucoke tukithii tondu mwanyitana mũraugire Jubilee rute governor nĩ kũruta governor matikiugĩte no marĩ rĩu Uhuru president witũ na rĩu munene wa kiama Azimio rĩu agĩkorwo nĩ Raila erĩ nĩ mekũiguana mamenye mekũheana governor
kana ni nominations megugithii na gikoni nominations nikiorona andu me guku makigeria kuruirira gite kiu ikone hau twetereire handu ndiragereire guku Nairobi ndaumira ni hunguraga no ngore muthurwa no ngore City Park no ngore ni thiria ginya kuria gwitwo Kayole matura maya ninde no ngore ginya kwa nyuka ngemi ndiraigua handu hakirwa atiriri gicuka gicoke mucii ni wega reke ngwire hau niho ngwaritie mbere tuga atiri to bring glory back to Nairobi ni gicuka gicoke mucii na riu gicuka gucoka mucii ri ithuĩ ni kumenya ndirakwira ma biashara cia mũrũ wa Mount Kenya ni ciahatĩrĩirio mũno ni hatĩrĩirie mũno na no ngende njokerie mũgathe Uhuru Kenyatta tondu ni ageretie mũno gututeithĩrĩria na gutucokanĩrĩria tukorwo twi kindu kimwe ona rĩrĩa turagĩtĩtwo kũrĩa Sagana no mwakĩiguire ndeto ĩrĩa akĩaririe na agĩkiuga no gũthiĩ na mbere gũtunyitĩrĩra koguo ri reke tuge atĩrĩrĩ niguo gicoka gicoke mucii no nginyagia twĩtĩkĩre ithuothe tukorwo twi kindu kimwe tukorwo tukinyitana twi kindu kimwe niguo na riu tariu uguo turathi githurano giki ri angikorwo ni Mũgĩkũyũ kana ni mundu wa Mount Kenya tukorwo twi kindu kimwe ni tariu tondu riu agiko candidates turi andu 20 ri andu aria marenda governor ri na ni murona riu maundu uria magithiete na ni ndiraria hakwa ni murona ni gutire kundu itarathi gutire mundu itararaniria nake gutire mundu tutaracira na ngamenya thina wake na ngamenya uria ngumuteithĩrĩria niguo rucio akorwo biashara yake kana maisha make ni moka wega no tungikorwo twina andu aigiri ni tuguthi tutagiti andu matuike kindu kimwe na niguo Uhuru arenda na gutunyitira nigetha ona akiuma agithii atutige twi kindu kimwe tondu no tukorwo twina thina aya Mũgĩkũyũ gwaga itari ndundure rihuragwo na njugu memwe tauni ino ni ri andu metagwo cartels kiuria kiu ni ndona kikiurio muno ati andu magiragia wira urutike Richard Gatia ukoiga thiko igana rimwe ndatuka governor wa Nairobi kireka uno na tukagwitikia na tukage kuhe kura no wakinya kure ugakora cartels ni ndicio riu acio unge makora ugikate nawe wa mbere reke njuge atiriri ritwa riu cartels ni rikoragwo rikuo muno no ni ritwa ri guku riera-ini tondu no wageria kuga cartels ucio ndi uri kuona ndramenya no riu no ritwa itako perception ati kwina cartels no nyenda gukiuga ati no muhaka gukorwo kwina mutaratara bylaws iria ciekuona ni ndirauga bylaws iria ciathondekirwo hindi iria 1963 no cio riu cirathi cikirumagirirwo iria mathondekete bill-ini makorwo makirumirira muno niguo maundu mau uraigua ati makatereri makorwo matiho nigetha mundu akiaga wira ri akamenya wega aga wira ni undu wake uria waheo wira ri aheo wira nikio giake aheo wira ni gukorwo hihi quotation yake ya thogora aya na thogora mwega gukira uri ungi na riu ucio aya na thogora mwega ri agetwo cartel tondu gutiri mundu utarenda wira no gugakorwo kwina bill ya sharing of opportunities yani ni kuga ati mawira maria mekuo guku Nairobi mugakorwo mukiuga 10% 30% for example ni atumia na gikorwo ni atumia gatigirwo atumia ugafuatwo no ugakorwo ni wira ucio no atumia 20% ugakorwo no wa youth agikorwo wira ucio no wa youth ugakorwo wathi kwi youth no ti mundu wa miaka 60 uria ta youth kana kahingura kambuni agekira mundu ta mwana wake niguo auge ni youth ndio ni meguthira haya umwe wa maundu maria President Uhuru Kenyatta atwiriire tondu atwiriire maundu mana ni aririe uhoro wa housing uikaro kugĩa na nyumba kana uikaro mwega mecira makumana atia tondu no kiuria ndirona kiroka haha uhoro wigi housing guku Nairobi no nyende nyange na njugia atiriri no mwaka kaju ikorwo kimenya ati no mwaka mwike kindu twetari creation centers niguo wa bereri mwakorwo mugiaka ogoro ni iharo ciana cigathii guthakira ithui mundu angienda guthii guotariwa ri umuthi ungithii kuguotariwa torugamaga ukubara tukorwo na thina mwingi muno gutire no kire Uhuru Park nikio igua hindi ciothe mundu wothe ni kunirikira twetaga vitamin D ithetiguo ugathii handu gotariwa ugathii handu geka exercise yaku tondu andu aingi misi iria maikaraga matiri na handu mangikira maundu mau ko no muhaka twambie na hau recreational centers ni undu wa ciana citu kundu ciguthi guthakira cikauma hakuria mutaini cikaingira kiharo mathaka kana ni muvira he andu boxing he andu netball he andu maria mangi megwika
na tukahota ku develop ciana citũ ona gwĩciria tondũ nĩ mathiĩ na aciari makwo gũkorwo nĩ matiga marakara hĩndĩ ciothe watinda ũkĩona mwana waku hau nĩ ũmũhũrire nĩ ũmũkũmire maũndũ mau mathire tũcoke twĩte kĩndũ gĩtagwo housing rĩ twĩtĩkĩre tũnyitane na thirikari among agenda 4 ĩrĩa menayo nĩ housing na housing nĩ nyũmba ici cirakwo na nĩ magĩteithĩtie thirikari ĩno reke ngwĩre ma nĩ ĩteithĩtie andũ ahũri a biacara aingĩ mũno na gũkũ nĩ makĩmena kũrĩa kũngĩ makaheo kwa Ministry of Housing vathi ya kũruta wĩra ũrĩa ũkoragwo akĩka maũndũ ma welding ma gũcinĩrĩra ũrĩa ũkoragwo akĩendia ogo nĩ cuma ũrĩa ũkoragwo akĩendia thimiti nĩ arendia tiles nĩ arendia ogo nĩ ceiling boards nĩ arendia mĩrango icũhĩ indo ici ciothe housing nĩ marahe andũ aya mawĩra ũkaheo order na ũkaheo mawĩra no thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ atĩ waheo order rĩ ũgakorwo rĩngĩ ndũrĩ na mbia rĩu ithuĩ twĩta Kenya National Chamber of Commerce and Industry tũroka tũgakũnyitithia na bengi tũgakũhe kĩ tũgakũhe mbeca mũthenya ũrĩa ũngĩ na nĩ ngwenda ngiuge happy Mother International Day kũrĩ atumia othe tũgakĩmũkũngũĩra na tũgakenerera nĩ wĩra ũrĩa mũkĩrutĩte mwega na ona gũgĩtũciara na tũgakĩigua twakena no mũthĩ tũgakĩkũngũĩra ũhoro ũcio mũthenya ũngĩ nĩ tũrarĩ na atumia tũnyitanĩte na Absa Bank twanyita atumia gũkũ Nairobi wiki ĩmwe tũrathiaga o handũ tũkĩaragia na atumia nĩguo mahote gũteithĩrĩrio na Absa nĩ maigĩte bilioni 10 nĩguo we wĩ mũtumia ũthiĩ makũhe rũni na nĩ tuonete andũ nĩ moete bilioni 2.7 already andũ nĩ moete no nĩ tũramerire mathiĩ rĩu makĩoyaga na ngathiĩ ngĩmaragĩria icio nĩ ciandũ a Nairobi tu nĩ Kenya nĩ Kenya no rĩu marakĩanjirie pilot ya Nairobi mabengi mangĩ na nĩ njugĩte nĩ ndarĩ haha mũthenya ũngĩ ngakiuga Equity Bank nĩ maigĩte mbeca nyingĩ mũno 200 billion na rĩu no irathiĩ ikĩheanagwo andũ mũke mwĩtĩkĩre kuoya haya kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ na nĩ wĩra niĩ nĩ nyenda ndona ũndũ mwĩke ngoiga nĩ ndonire kũrakĩrwo thibitarĩ nyingĩ mũno gũkũ matũũra-inĩ maya tũikaraga thibitarĩ irakĩrwo nginya ndarigwo tarĩ makuno back to back ino kĩrĩkĩo nĩ ĩrĩkire na president tũkĩmwona hĩndĩ mwagĩcihingũra rĩu ũcio nĩ tuwega rĩu wa mwathi Uhuru wa Kenyatta gũtirĩ kĩndũ atatwakĩire na rĩu nĩkĩo we ũngĩingĩra ũgwĩka atĩa nacio tondũ ũkoraga gũtirĩ rĩngĩ nĩ kwaga ndawa mũruti wa wĩra ũkona ndikani welfare yake nĩ kũrwo ataroragwo kana nĩkĩ nĩ ũrĩ wa thibitarĩ ya Kanjũ mbona ngatia nĩ thiĩte na nĩ ũgakĩmenya ona niĩ ndĩkĩo maũndũ-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ maũndũ-inĩ ma health koguo nĩ ngoragwo ngĩ understand wa mbere nĩ kuga atĩ twambe tũcokerie mwathi Uhuru na thirikari yake nĩ gũkorwo atwakĩire mathibitarĩ mau nĩ rita rĩa mbere kuona mathibitarĩ magĩakwo kũndũ ta constituencies na slums level 2 na level 3 nĩ rita rĩa mbere kuona atĩ service ciraheanwo bure rĩu ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩharĩirie ta county nĩgetha rĩrĩa maraka gũgakorwo kwĩna budget na budget ĩrĩa yaheanwo nĩ National Treasury ĩgakorwo nĩ ĩrathiĩ kũheana ndawa na ndĩraruta mawĩra mangĩ nĩguo NMS thibitarĩ icio makĩte tondũ nĩ NMS marakire na thirikari ya Uhuru magakorwo mbeca icio nĩ manengerwo nĩ county na nĩ maruta wĩra ũcio na nĩ maruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na twacoka tũkauga nĩ tũgũikara tũgĩthomithagia andũ ithuĩ twĩta private sector tũgakorwo tũgĩthomithagia aya metagwo nurses aya metagwo ona doctors nĩguo makamenya ũhoro wa gũtũmĩra macini iria private sector maratwara kũu no mũno nĩ ndawa cikorwo ci available tondũ rĩrĩa gwathire cikĩhingũrwo kwagĩire na raini ũgakora mwana mũtumia na mũndũ wothe nĩ arenda gũthiĩ thibitarĩ ĩyo nĩguo oe ndawa ũgakora hihi ndawa nĩ ciathira koguo no mũhaka tũgakorwo tũkĩharĩria na tũgakorwo county ĩna budget ya health tondũ we wĩ mũrwaru reke ngwĩre nĩ family yaku yarwara ũnyitanaga ithuothe mũtware mũndũ ũmwe thibitarĩ wĩra ũgakoma maica manyu makarũgama na rĩu tũkuga atĩ maũndũ mau nĩ tũkwenda tũrore mũno na niĩ ndathiĩ hau ũhoro wa health nĩ ũndũ understandĩte mũno na nĩ ũndũ ngũrora nĩguo tũhote gũkorwo nginya twĩna nurses na nĩ marandĩkwo andũ arĩa marauma Kenya Medical Training College for example arĩa marauma universities vocational centers TVETs othe makorwo nĩ marona mawĩra mathibitarĩ-inĩ nĩ tũratũma andũ aingĩ mũno
mavururi manja Dubai Saudi Arabia Qatar kuria kungi America nurses mathira na Tanzania tumatumaga na guku gwitu ri tutiramahe opportunity leta mabi na guku gwitu maje kuruta wira guku ne ndirakunira handu bicaini we na andu aya makona mawathe disabled ureciria ati horo wao andu acio ni makoragwo mariganĩire muno people living with disabilities ni makoragwo mariganĩire muno maboi we ona ngani wa mbere kumwona na niki hakirire muno reke ngwire wona mutongoria wao maundu mamwe agika ariganĩirwo ni andu acio na riu we agikorwo mwina mutongoria urenda giti na mutirathie kuri we tondu hihi ni murakimenya uria maundu magithiite ri muretha mundu ungi ni manjethete muno na magathaitha makandirira muno na ndirauga tondu twaritie nao o gikundi kinini ni kurakinyira handu marauga mekwenda mari yothe moke aguku Nairobi Saturday no irahitukire ni ndirari na marari magana manana mundu uria utarona akarehwo uria utaraigua akarehwo uria urathi na miti na wheelchair othe marari ku na ni maranjaririe muno na ni ndirakimera maundu maria ngota guka kumutithia no kuona riu mena mwihoko na ni mamenya riu ni manyita mundu uramenya mathina mao na turakiaraniria nao turakiuga uria megwiteithika na muthenya ucio niguo ndagicokire ngithie ngikirugama haria mariti na reke ngwire ni ndathire na ndathiite mucemanio umwe no ngiuma ndakorire andu ta 5,000 10,000 majetereire makuga gavana witu twaririe na ndi twagikire no muno tuge people living with disabilities no muhaka tumarore na tukorwo ona biria iko na watho uria wiku ni urarumirirwo ati mundu ucio twita living mucoke mumenye disability is not ability mundu ucio andu acio ni makorwo mari ogi muno Kenya National Chamber of Commerce and Industry ni ngoragwo no mwe ndarehire board ni na akoragwo national board na ni atuteithagiriria muno thank you ndaigwaterere ndaigwate ona guku tugwetereire muno kogo ni huthukiuma ni huthukiuma media services ugikore ni makuonire ni marathikiriria magwetereire muno na haja aya guku imweterere muno bona ngatia Nairobi ino ri ni kuri andu metagwo land grabbers ni mokire makioya twaja twito nikio rona turaga recreational centers makioya twaja twito makioya kundu tungiakire cukuru ni ndiugeka ate migunda no yo iro Nairobi icoke land grabbing town ino atiriri yo ne gucoka wa mbere no nyere ndimuririkanie hindi no thirikari ya Kibaki riria manyitanire na Raila Molo Odinga ni mwonire nyumba nyingi cikegwithio na andu tondu matianyitaga hihi uria kurathiri nyumba icio ciakoragwo ni migunda hihi igrabitwo ikenderio mundu innocent na hihi thirikari ndiri na mundu ucio ndari na documents jiganiru riu ukakora guku Thika Road ri iciamomorirwo muno na nikio wonire varavara iyo yahota gwakika thirikari yo yaki nenda yao negiakika na nginyo muthi uyu ithuĩ vareo ndiathire giakwo na guku Raila ndathire giaka nyumba iyo Githumo okia giaka ki akiwa vareo yambe yakwo guku Central ne giakwo na ni tuteithagia nginyo muthi riu nyenje njugia atiriri nituonete andu makigrab muno ta riu he cukuru na haha kana ni Embakasi kana ni Dandora area icio ugakora he cukuru andu ni moka na andu ciana icio cituire kiwanja kiu agikoragwo na andu arimu magana mwanja families ni nyingi muno na ciana ni nyingi muno tubakoragwo na secondary na makoragwo na primary hagoka mundu akoya cukuru na akamagiria maingire na akagrab handu hau ni ndronire na new citizen mukirehe uhoro ucio na ndaigua uhoro ucio ni woyo ni EACC ni thororwo na ni uhoro kwenda oboya ni naguo muno ciana icio cicokerio cukuru iyo na nigetha mathii na mbere gicoka ngiuga ati ni tukoragwo ni tarugo ndirauga uhoro wa recreation centers iharo iria ciakoragwo kwa ciaheanitwo tene ni ciokire ugakora mundu individual ni akiharo kiu na niaka kindu kingi niaka mukawa niaka kireka na cukuru yo hau na muingi nduaga handu ha gwikatia na andu mena history na andu ni moy kiwanja giki ni kia muingi tigia Kamau no magakoma matiri no hoti riu mundu ucio ri ekwamba kuruwirira kiwanja kana ni irio kuruwirira thank you haya riu gwenda turikie wa mwisho ukona ndeka igire gucokia Nairobi ni andu othe bona ngatia kabira ciothe cia bururi uyu
andu airu kaci othe ndimonaga Nairobi no no rimonde uragia mundu wa Nairobi endaga atia na tondu Nairobi ni kire andu othe ri Richard Gatia agigatuika governor wa Nairobi ri no gikuyu kiugaga yanagiria kayo ndiwe kana ninyona makejira haha ati umatithiaga City Hall tondu watikire na mundu wao kuria kana ithe nturigioka atiriri reke njuge atiriri wambere ndari ngugite hau mbere nie hana riri ndu uga kahinganda kihinganda last born nie ndi kihinganda wa Mũgĩkũyũ niguo ati tukorwo tunyitanĩire na andu a Nairobi andu a Kiambu andu a Murang'a andu a Nyeri nwanyita ini ndu agiko ukarora ritwa Gatie tene riumire kuria Nyeri getigo oh yes by the way ngihikanitie Murang'a niguo my father nake aciarirwo Kiambu my father aciarirwo Kabeta Hakangemi ndu kuria nie njiarirwo getigo my sister in law nake ahikite Meru ndu gwagaguka kumunyitirira niki andu itu kwaria ma reke njuge atiriri wa mbere ni kuhingura City Hall ikorwo tondu City Hall ni ya muingi nyambe njuge tondu ni kuri horo ikoragwo hau nie ni ngumihingura nigetha mundu wothe urenda guka agoka agaikara hau akademand na ngauga muthenya uyu no uyu ungi ni wakwa wa public na kwaraniria na inyui goka gaikara hau ngamuthikiriria gacoka undu uria kuhota gwikikika hau ugekwo hau no uria ungi tugarumbuania naguo niguo gathondekwo ngaria na MCA zakwa ngaria na aria angi na andu a planning na ngaria na assembly na ngaria na executive othe makamurutira wira ucio na gutire mundu ukuhingiririo ona riu turaria riu ni gutire mundu uhingiririe na gutire mundu itararia nake na nie ndirathie kundu guothe ndi wika ngathie nigetha nie uheo horo we na gutire mundu itarahe thimu yakwa na gutire mundu itoyaga thimu no ria itarahota kuoya thimu yake ni ndimucokagiria thimu na maita maingi andu ara makorwo makiaria undu umwe thina ugakorwo ni umwe no ni tuguka tucenjie Nairobi na niguo ithuĩ ndauga ni tugucokia rwe mukaro nigetha we mundu na gutire hindi reke indike mwire gutire hindi ungigiuka ati ugakorwo no wa landlord no wa mundu aikare nyumba yaku no rio ngi ni areka ati gucoke mundu atuike riu ni uka nginya kurorere utonga waku aketurorere utonga witu thank you haya wa mushofi uri tondu mundu wa biashara ri gasi ni ki gasi hau hena thina hau hena gwatire ke ndimwire wa mbere mumenye gas kana vetro kana maundu maria mangi maundu maya mothe tukorwo tukioya kuma mabũrũri manja na riu ni mwe kwina haro eno ya Russia na Ukraine na haro eno ri ni thiite igathumbura mabũrũri mothe tondu ni gas nyingi muno yumaga kuria Russia na riri mararwa ri ni ukuona andu aingi riu ni mekirite mihaka yao makahinga nuko gutitingihota kuona no gakora riu maundu gas ina goro vetro ina goro na maundu maria mangi riu tukurora kundu tari ugoni Saudi Arabia kana Qatar tuone kana ni megukota gutuhe mwiri andu aya meke atia mehaririria no ni tukiona ithuĩ twita bũrũri wa Kenya ni tukwenda tu explore tukione ona ithuĩ ri kana ni tukorwo twina vetro kana ni tukorwo twina na kina ni njui he makambuni maingi makoretwo makiruta mawira mau nigetha tukorwo tukinyitirira thengio muno bona Richard Gatia tukwendithirie uhotani ugetha utongoria wa Nairobi thengio muno ni gukinjita guku kwanyu na ni thengio muthikiriria ni guthikiriria na kuhe kahinda kau na nie ni ngugiuka nigetha tugithie na mbere na kwaraniria na inyui no tukimenye mwe register na Jubilee agikorwo ni murenda guthura inyui mwe register na Jubilee na niguo ngikorwo ni gukorwo na nominations niguo muhote gukorwo mugithura uria murenda akorwo governor wa thengio muno Ngai amurathime thank you muno ni ciugo njega watu tigira cia Ngai aturathime ithaa riri Njoroge wa Githegi ni aroka ni tondu wa gukungwira muthi wa atumia riu bona Gatia ukiuma ukimenya ati wi mweterere nja magwetereire hanja nie njitagwo wa Kang'ethe kindu thoire no mehe ni akwaria na inyue mutugo wa Ngai ni wa magegania wetekio niguo tumaga tugakinyukithia arenda urute ngoro yaku arenda ukorwo wi muthingi kiria gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia Ngai ni Ngai uheaga hinya na kaiga njira ciakwa na ugitiri uteithio waku uriuma kuri Jehova ndugiukia
usitishe. Udada yegai. Cothereria Ngai akuhingũre maitho. Tonginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo. Wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa View Sasa Gospel Center. Mũndũ ũcio mũthikei na mũmugĩre ũhoro kũringana na ũhoti no menyo wanyu. Uko ni 200 no uria urasendwo off no asendwo off na 100 tafadhali muzadini off na 100. Mutumia uyu watigwo no igirwo ka biashara neto mwaka mwanirire Kĩrĩgĩrĩro kĩa wendo ni mũndũ gĩkũhikia thaici no ndĩmũroge ndagĩte gũkuona tene waragĩgwa tataguo gwĩka atĩa marakara ma gũthiganu agĩkĩhe wĩra ngĩruta ũreciria ni nyonete maigana maheni na kwaga ũigĩrĩrĩku nĩtũgũtuĩka ici ũhingũre akaunti na bengi nĩngĩ niĩ ndathũkũmĩirwo ndĩndĩramami bro ndũkahĩtũkwo nĩ icanjama ici cia Central Cinema. Ndagũmenya ũndũ gũtware thoko Ndũtwaragio Ngai nĩathũire kĩrimũ nĩũndũ gũgwĩta kĩrimũ nĩ ndũ icio bati ũrehakire hii ni swag O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 5 cia ũtukũ ũcanjamũke. Mtaka asubuhi kiza kitengia kusubiri aibu yangu kama mlivyozoea. Ina maana mjui imebaki historia. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa. Kwa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Namjua ninayemtumikia, namjua ninayemwimbia. Mfalme wa wafalme, funguo ya maisha yangu. Nilicheka sana mpaka kudiriki kusema na mwamini Mungu asiyeona. Na niliposema nitajenga majumba yani nilicheka sana. Niliposema nitamiliki magari mkaguna ndoto ya mchana. Mkasema ni ndoto niache utoto mana haiwezekani. Kumbe yupo msemaji wa mwisho anaandaa kesho yangu nisibakie kama jana. Aibu hiyo baba yangu sikiziwi hata asinisikie. Baba yangu sikipofu hata asinione. Baba yangu simchoyo hata asinibariki. Nilipanga mabaya imekula kwendwe. Kwa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Nilipanga nife imekula kwendwe. Kwa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Kwa zamani si wa sasa, yale yaliyonitesa nayo yamebadilika. Imekula kwendwe. Kwa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Walizoea kuona na haribikiwa, wakasema sitafanikiwa. Mungu amebadilisha mambo. Pale akili yenu ilipoishia, baba yangu ndo anapoanzia jambo kufanya jambo.
Mwega ribori netone komanda wa Yesu gakihoko na ene washa jamuka ni muthenya gituracemania haha thini wa mitambo ya Inoro TV ni ikerekaria keria tabarite ya muthenya wa umuthi na muthenya wa bata muno hari bururi kana thi yothe makire kuri atumia aito aciari aito atumia ciana sisters citu ciana citu cia iretu tukamwira happy International Women's Day ni muthenya wanyu na arita njira maya kugwira muthenya uyu thini wa cudire jaritie airetu ere anini tutigumeta atumia neritu ere anini maracaria utongoria tondu rikana makoni makagithiro no kugona tukirora thimi ya maundu megi uhoro wa International Women's Day no tukurora atumia thini wa utongoria na makiri utongoria wa guthie kuhoya kura nigetha uthuro oikoro na kiuria kana woni tondu ritu redi na umwe wa kuma county ya Kiambu no shugene wa kuma county ni ya Kuria Muranga no udumire na baito SMS ku thini wa studio ni igire inyanya kana ona no uthie Facebook page ya Inoro TV kana page ya Kwajuraga wa Githio na cio ritukumoria ngenda kumakinyira ugimakinyira na njira hana atia reke nyambe ngomenyithia gene ndi na umenya wa muthi na hari hothe uri ho mutumia tukwire happy International Women's Day ngwambire na mwena uria wa umotho kuhana atia Thank you. Ndio wa mundu ngikorora kwa witagwo atia ni tawo Great City na nimeta kuria Kanyenyaini Kagema constituency Murang'a county jerito kundo gwitagwo Icishe na ndoshinda kimageithia matongoretu ni maitu itu na nigitikire kuracaria ndacaria gite kia MCA Kanyenyaini ward. Okay. Karibu sana. Tukomenya na makiria. Haya naguo mwena wakwa worio kuhana atia. Rutina uru. Witagwo tene ndo mundu takuri. Thengi muno Njoroge. Hamari twetagwo Ruth Waithira kuma kuria itura ria Matuguta Githiga ward Githunguri constituency Kiambu county na ndakena muno gukorwo ndi haha muthenya uyu na twarie na tucoke tukorwo tukiguana Kenya bejikari okuriwe muthenya wa atumia International Women's Day hino korwo na ndumiri kana ni atia hiyo ngenda kuririkana muthenya ta wa muthenya wa muthenya wa ukungwira atumia especially ithuĩ twi muhiriga wa Sara na maundu maria mothe tukoretwo tugika tukaigua tukenete muno gukungwirwo ni rita mutumia ngaigua ngenete muno tondu ni maundu maingi muno mutumia ekaga na tutikoragwo tuki appreciate koguo horo wa gukorwo na International Women's Day ni horo munene muno na ni horo turaigua tukenete turi atumia na tukaigua turi na thayu mwingi Gresete muthenya wa International Women's Day muthenya ta wa muthi wa mbere ni gukungwira atumia othe andu maruma the othe ndi umwe wao na kwiragwo women na phenomenal tumia ni andu makona hinya mwingi muno tumia ni andu makoragwo na tha tumia ni andu makoragwo in fact they tagire na tumia ndika no ikarike so we celebrate women wherever they are atumia ntoma kugwira na twama shajamukira na mathina mbere na kuikara meyumitie tondu atumia ni itugecia maundu mothe ona guciarwo tutigicirwo no mutumia ona ndukire na mutumia waku atumia ni maundu mothe ndakurira giti kiriko aca ndona njuru ndiracaria giti kia member of county assembly na njira nguhi muno MCA kana araitwo hau mbere tugaga giti gia kanjura kiu ni giti ndiracaria ya kuria Githiga ward Kiambu county Githunguri constituency na kuma kuga Githiga Githunguri constituency nawe Kagema ikuria Kagema county Kagema constituency nimo ya ward cigana cia kiria Kanyenyaini ward ni ya ward 35 ila ci Murang'a county na ni imwe ya ward ithatu ila ci Kagema constituency mwe ward iriko neriko twi ward ya Kanyenyaini ni kodira rugama na twi ward ya Rwathia na twi ward ya Muguru tumkia ngurigo nigetha amenye kana ni taukirwo muno kuri orarugama no teketabe ona tedegira uhoro wanyu muri tatumia muthenya wira kuri na iko kironekire na kirangazwo muno kuri social media na nginya thirikari react na kunyita andu 16 Merito tawalithia ngari ya barabara ya Wangari Maathai road tene ta Forest road na turona ciko itari njega na ireka gwo kuri mutumia ndio kana hino no ende ku react kana kuruta woni wako kidogo hakwa no nyende gukumithia na njira nene muno giko kukire kiro ni andu acio na ona video ndiwe cia kuria atumia ingi marendire kurikia taru personally ni dinamirikia tondu kiko gia thoni muno no nyende kugo ndeke itu atumia gitio ona hariko hari mahitia ni uru muno guconorithia mutumia na ni ona mundurume tawega ona kona mundurume rutitwo ngono tugira kiugo but I would like to condemn no nyende gukodem na gukumithia muno giko kiu na njuge thirikari ni oe makinya andu acio maraikire uguo ni moerwo ikinya ria watho na moho na matwirwo o tukionaga ngetha tumenye thirikari ni rakigitira atumia kana mutwarithia wothe wa ngari kana mutwarithia wa mundu wothe urahuthira bara bũrũri wa Kenya aheo gitio na makiria atumia nende kuongerera undu hihi
ingiuga atĩ na njĩra nguhĩ Njoroge mĩciĩ itũ kũrĩa guothe tũkorwo tumĩte na kũrĩa tũkoragwo rĩ nĩ tũkoragwo na atumia nĩ kũigua kĩeha kĩingĩ mũno atĩ ta rĩu mũtumia waku no akorwo bara acemanie na andũ ta acio meke gĩko kĩrĩa marekire ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũru mũno na toguo tũkoria thirikari ona athuri aitũ athuri tũngĩtuĩka nĩo protectors even in the Bible they are providers na protectors makorwo magĩtũ protect ona mũtumia agĩkwoguo na wĩ mũthuri ũkageria gũteithia mũtumia ũrĩkũ mũtumia ũcio ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩna magigi mũno na nĩ tũroria thirikari tũtigũkoma tũrĩ atumia nginya harĩa tũkũ-make sure that woman nĩ aheo justice ĩrĩa yagĩrĩire reke njikare kũrĩ we nĩ mũracarĩte cia ũtongoria ta njĩra kũringana nawe wĩta mũtumia na wĩta mũtumia ũrĩa acaria gĩturwa kĩa ũtongoria nĩ bata ũrĩkũ ũkoragwo ho hĩndĩ ĩrĩa kwĩna atumia marĩ metha-inĩ ya kũrĩa keki ĩragaĩrwo ya bũrũri well ndĩ ta Ruth niĩ hakwa nĩ njiguaga ngenete mũno ngĩona atumia arĩa maratũmenta me hau mbere itũ makĩgeria kũrũa magakinya nginya harĩa metha-inĩ to ta rĩu gũkũ gwitũ ta rĩu macinani na kĩrĩ nĩ tũkoragwo tũkĩmenererio mũno ta atumia wageria kũrũgama mũtumia arũgama akagũthwo mũtwe matirenda ithuĩ twĩke atĩa no mũgũthaga nĩ atumia wenzenu kana nĩ arũme kana nĩ othe society mostly what happens society itũ ndĩrĩra embrace atumia wega yonaga mũtumia tarĩ o mũtumia yuni nĩ mũndũ wa kũruga nĩ mũndũ wa kĩ matirĩ maratũ embrace ona gũthiĩ na kũu kaigua ĩka campaign magĩkwĩra atĩrĩrĩ we wĩta mũtumia rĩ tũtingĩkũhe kura ũkamenya tũtiracagũra mũtumia we are looking for mũtongoria so mau nĩmo maũndũ maingĩ ũrakorwo kona na njĩra nguhĩ nĩ tũraigua mũno rĩmwe twĩ thĩ hanini batũkauga atĩrĩ tũrĩ atumia rĩ twarega kwĩrũĩra tũtingĩrũĩrwo nĩkĩ tũtingĩrũĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ tarĩ kũu ũrarũgama rĩ mũrĩ atumia igana mararũgama gĩthĩga tũrĩ atumia erĩ niĩ na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Macemo wa harĩa Gĩtuamba na ya arũme nĩ igana gĩtĩkĩrio gĩa gĩthĩga arũme nĩ atandatũ thengiũ nĩ ngũka kũrĩ we haya nĩ mũgiagwo mũrĩ atumia kana he mathĩna magũkoraga tu nĩ gũkorwo atĩ wĩ mũtumia na nĩ ũrarũgama mathĩna nĩ maingĩ mũno macemanagia na atumia hĩndĩ ĩrĩa merĩ thabarĩ-inĩ especially ya the male dominated fields na siasa nĩ imwe ya andũ ũrĩa magĩciragia nĩ field ya arũme no nyende kuga ta rĩu gwitũ Mũrang'a nĩ different tondũ ta rĩu constituency citũ ithatũ na women rep tũcagũrĩte atumia kwĩ ũrĩa Kandara tũcagũrĩte mũtumia Kĩgumo tũcagũrĩte mũtumia na Marago ithuĩ tũcagũrĩte mũtumia na in fact acio nĩo role models akwa na nĩo maratũma tuone atumia hihi rĩu ihinda nĩ ikinyu na inyuĩ mũkĩbatiĩ rĩu arũme you warm up to women leadership because me I think it's a women movement nĩ ihinda rĩa atumia rĩu na ona arĩa maragĩikia kura no wega makĩmenya na tũkanyanya-inĩ ona tũkangĩmana nĩ thĩ yothe rĩu atumia ona no maronire ona kũrĩa America nĩ tũraheirwo deputy president kana vice president mũtumia na ona Kenya we are looking forward to that na tũretĩkia nĩ ihinda rĩa atumia mathĩna mekuo one nĩ tũkoragwo tũkĩharacwo ona na kũu ground na ũgakora ona ũkĩrwo ũgĩtio mbeca ũkĩrwo mũthuri waku nĩ ũrĩkũ tuonie ũrarũgama tondũ ũrona ta a lot of insult irumi na kũharacwo na kũrumwo mũno no rĩu ndigwĩciria atumia nĩ tũtiranagĩra na maũndũ macio ingiuga na gĩthũngũ ingiuga nĩ twautgrowĩte tũmathĩna tũu twa ground na tũgakĩharĩria ona ithuĩ tondũ ingĩenda andũ mone mũtumia ta mũtongoria no ti ta weaker sex tita mũndũ weak tita kĩndũ tita mũndũ wa kũruga ti mũndũ wa gũthambia indo rĩu atumia nĩ atongoria na nĩguo ingĩenda ona andũ matuone ndĩrenda gũikara kũrĩ we Grace ndĩũrie watwĩra kwĩna mathĩna mamwe na kũrumwo na kĩ nĩ ũrona tũtaũkĩirwo wĩra wa MCA wega kũrĩa kũruga gwĩtwo na ũtana kũrũgamĩrĩra MCA nĩkĩ ũrekaga mbere ĩyo kana nĩ atĩa wĩkĩte ũngĩtũma hihi andũ mone atĩrĩrĩ mũndũ aimĩte haha nĩkĩo arenda gũthiĩ harĩa niĩ ndambirie wĩra wakwa wa ũtungata wa mũingĩ kũrĩa Kangema constituency office kana office ya CDF nĩkuo ndarutaga wĩra na mheshimiwa wĩrĩga gũtũtiga mheshimiwa Titus Gaho na nĩkuo ndataũkĩirwo ũtongoria nĩ kuga atĩa na ngĩinteract na andũ both atongoria na arĩa maratongorio na wanjũria kana nĩ njũĩ role cia MCA wĩra wa MCA nĩ maũndũ matatũ wa mbere nĩ gũthondeka mawatho wa kerĩ nĩ representation kũrepresent andũ akwa bunge-inĩ na andũ ũrĩa marenda na wa kana nĩ oversight wa gatatũ nĩ oversight county government nĩ ĩkoragwo na project na kũrĩa nĩ wĩra wakwa nĩ kũmarorera kũmera harĩa hatarathiĩ wega na harĩa harathiĩ wega na kuoya priorities gwĩka public participation na ngacokeria county government kana governor na governor rĩu arĩa tũrakĩigua makĩrĩ kuo nĩ gũquote governor Kang'ata nĩ ndĩraigua akĩuga ũhoro wa ward fund
ĩrĩa ĩngĩhota gũtũteithia ithuĩ twĩ MCAs agĩtũrehere mbeca tũthiĩ nacio kũrĩa independently tukaria na andũ makauga nĩ bara mekwenda nĩ basari mekwenda maũndũ ta macio na mangĩ. Haya nĩ ũkoretwo ũgĩka ũtananjia kũingĩra wĩra wa ũteti tondũ ndwagĩcirirwo wĩ mũteti nĩ hĩndĩ ũrenda kũingĩra ũteti nĩkĩ ũrekaga before na nĩ atĩa ũndũ ũcio gũteithĩtie atĩ no ũhote kuongerereka makĩria ũgĩtuĩka MCA wa Gĩthĩga? Njoroge ngoretwo ngĩtungatĩra kaunti ya Kiambu ndĩ vice chair wa Kiambu Municipal Board. Ithu tukoretwo tugĩka maũndũ mothe makoniĩ mũthibari wa Kiambu. Nĩ ta marĩkũ hihi? Maũndũ mau nĩ ta wĩra basically wa mũthibari nĩ kũ make sure matũra marĩa main centers marĩa me kwanyu rĩ mothe nĩ mataũkwo makorwo me kĩndũ kĩega no like gĩgakorwo gĩ kĩndũ presentable. Tũngĩthi ta rĩu itũra rĩa Kiambu kũrĩa tũkoretwo na mũthuri ũrĩa wĩtagwo Gratom nĩ ndamuona Kĩmari kabarabara gaka ge thutha wa Red Nova kumira kwa governor tugetaga guthirĩrĩ Kiambu kwa hĩndĩ tukone kabara kamwe he kangĩ ge thutha wa Catholic ya Kiambu kau no kangĩ tukoretwo tũgĩkĩra street lights thaa ici he project ĩrathiĩ na mbere ya 250 million ya jua kali kũrĩa andũ othe jua kali Kiambu marĩkoragwo magĩtwara ngari ciao magĩkorwo makĩrutĩra mawĩra mao. Tukoretwo ta itũra rĩa Bai rĩothe thoko nĩ yothe nĩ ĩgitĩtwo wega nĩ kũu tũbara tuothe tũrĩa twĩ around tuothe nĩ tũgitĩtwo tũtiraheagwo mbeca nyingĩ mũno no ngĩrora mũhe mbeca ici by the way tũheagwo most of mbeca nyingĩ cia mũthibari ciumaga World Bank and our program ĩtagwo Kenya Urban Support Program but kaingĩ nĩ ũkoraga ithuĩ twĩ ta kaunti ya Kiambu tũgũ nĩ gũkorwo tũgĩka maũndũ maitũ tũgaikia tũbeca tũmwe mũthibari no ngĩrora more often than not governors aingĩ nĩ maregire gũ support mũthibari tondũ ikoragwo ta kaunti kanini inside another county tondũ nginya mũthibari nĩ wao no go collect indo ta parking fees make sure parking slots are good make sure matawa nĩ mararuta wĩra you know that small things tukoragwo kaunti-inĩ ũcio nĩ wĩra wa mũthibari no tũtikoretwo tũgĩhota gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa challenges 1 2 and 3 so na nĩ kũria mũno na magavana marĩa mangĩkorwo magĩũka makorwo embrace mũthibari tũu Kiambu tũraheagwo around 200 million a year no Kiambu kwĩ mĩthibari ĩtandatũ we get around 1.8 billion o mwaka rĩu no kũheanagwo depending na wĩingĩ wa andũ korwo na mũthibari wa Thika he Ruiru he Kiambu he Karuri Limuru na Gĩkũyũ rĩu Gĩkũyũ na Thika tondũ nĩkuo kwĩna na Ruiru nĩkuo kwĩna wĩingĩ wa andũ kũu nĩkuo maheo milioni 700 mwaka milioni 100 mwaka no rĩu gwitũ Kiambu akora gwĩ thĩ. So we've been pushing hemo na motion tratwarite kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri tũkorwo tukiheo kĩndũ gĩtagwo mũthibari tondũ na ithuĩ twĩna ũingĩ wa andũ Gĩthũngũri na kũrĩa gwĩtagwo Gatũndũ I can't remember kana Gatũndũ town I think nĩ Gatũndũ town ona maheo mũthibari nĩguo tũndũ tũu tũnini tũbara tũndũ tũnini matawa tũtũ tũnini ũiguaga ma MCA makĩgio rĩ tũgagĩtwo nĩkĩ nĩ mũthibari no funding comes most of the funding you come from World Bank through a project ĩtagwo ũndũ ũcio wa gũteithia gũikara bodi-inĩ ũmwe na Kĩmari ũcio wa Gratom mũrata wakwa rĩ nĩ atĩa wa gũteithia ũndũ ũngĩenda gũthiĩ nĩ wĩra ũratigire rĩu nĩ wĩra ndĩradesignire kahinda gakinya tũkĩdesign tondũ ndũngĩkorwo kĩbaĩ ũrĩo anda mũthibari so ũhoro ũcio wandeithia na kĩndũ kĩmwe nĩ rĩrĩ ũkaheo kĩndũ gĩkĩ waheo nĩ thirikari ũkerwo atĩrĩrĩ Ruth na bodi yaku na andũ aku rĩ tathiĩ mũgae gĩkĩ twamũhe mũgaikara thĩ mũgathiĩ nja matũra-inĩ mũgeka kĩndũ gĩtagwo public participation andũ makauga atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo tũrenda twĩkĩrwo tũtirĩ na kĩharo haha tũtirĩ na kĩhaha tũtirĩ na kabarabara mũgoka mũkaiguana so nĩ aratũbundithirie mũno ũhoro wa leadership na kĩndũ gĩtagwo kũgaya kĩrĩa wĩnakĩo na gũ prioritize nĩ wega mũno reke nyambe ndĩmũthomere handũ maramwĩra ũrĩa ndĩrona gũgeithia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũgo wa Gathaithi anjĩra gũgeithia mũno Gathaithi ĩgoka kana ikinu mũno mwe ikinu mũno mwe Gĩthĩga haya Joel Mucimbi na Kenya njĩra gũgeithia na mũndũ wĩtagwo Ngiri nĩ mwendia wa gũkũ wĩ gatũ ngenda kũrehe kĩmini gĩa kũrĩa Inoro FM rĩ mũndũ akoraga mũndũ ũgwĩtwo Ngiri haya Inoro nĩ wega mũno nĩ kũhũthĩra kanya gaku gwaka andũ ethĩ gũkũ Mũrang'a nĩ tũkũnyitĩrĩra city nĩ tondũ nĩ onanĩtie ũhoti wa gũtungata airĩtu acio nĩ monania ũkirĩrĩku wĩho ũyũ nĩ mwarimũ Karobia wa Igongo mwarimũ Karobia nĩ wamuona mũndũ ũngĩ acoka ngwĩre nĩ Njũgũna Mwangi nĩ ũmwe
arajira ngethira torogoria cio na ndakena muno nikuona Grace City ku thini wa studio haya mundu ngakajira tokeni wa mũthii arajira ngeithiria atongoria cio especially Grace City oni andu amuranga riu ndamuranga nona yanagiria kaya yanagiria haya mundu ngakajira atiriri niakena muno ni tondu wa kumwona ku thini wa studio kwanja ona ndwekaga uria njira kugeithia mundu gwitwo Thomas Kimari MD wa Graton Babs arajira atiriri ngeithiria waithira na muteti ucio ungi etagwo Grace. She's very resourceful na outgoing leader tondu tuthitanite na kawira eta vice chair wa Kiambu Municipality Board na tukamwendera wega siasa-ini nwendera wega siasa-ini muthitu Graton na andu akuria areke tuke kuri we Grace City. Who funds your campaign? Urauta kubeca campaign torkwatuka one of the challenges iragia airetu na andu anini aria marendaite ni kwirwo machine jeshi keni mureka atia na how are you coping? Nigomba gucokia thutha hanini nikuturitie ngoretwo ngikate before maybe that decide guthii siasa. Correct. Daima CDF ndacokire ngithii county government na ngitũmwo nĩ county kũrĩa thibitarĩ ya Murang'a na kũrĩa ndĩrarutaga wĩra nginya ndagĩka ya mũico. Wĩ Murang'a ũrekaga atĩa thibitarĩ? Ndĩrarutaga wĩra customer service ya thibitarĩ ya thirikari. Na rĩu hau niho mũndũ anyitaga ũhoro harĩ ũrĩ tondũ nĩ harĩa andũ mokaga na mathĩna na maũndũ maingĩ mũno amwe nĩ bills arĩa angĩ nĩ information. Na ndĩreciria niĩ na kĩrĩa kĩra push mũno kwenda ũtongoria nĩ gũkorwo ndĩ link ya niĩ na utungata wa thirikari na muingi tondu na mariko magai maugaga andu agai moraga ni kwaga umenyo andu aingi we realize andu matiwe maundu maingi ona mundu ne kurwara akire na murimu nyumba ona mundu ne gukorwo ona kadia NHIF doi igatagwa atia ona doi igikwa atia so that is one of the things ingenda kuga wajoria kioria kia who is funding our campaigns igikura ni ngai tondu ngai heanaga kindu o hindi akibataranitie niturakorwo hihi you may find murata umwe kaneri aigwikirira ngari yaku maguta aikurutira poster kana nawe kanyamu kari ugicokanĩirie kanini ugakiona kindu gĩa guthi ground uhoro wa gucina andu keni njoroge ndiona tothirite ni ngoretwo thiite matũra-inĩ maingĩ mũno makanyanya-inĩ na ndokanyanya-inĩ turaria uhoro wa issue based turaria uhoro wa project turaria uhoro wa thibitarĩ kwaga ndawa turaria uhoro wa daraca imomokete haria haitu Kĩangeni turaria uhoro wa barabara itarikite maundu macio nimo turaikara thi tukerana ona ndakuhe 50 ndigũgũteithia kindu kiria kiri guteithia ni nie thie kuria bunge go represent mathina macio winamo ni nie thie jamani na MP ndimwire athondeke barabara thie jamani na governor ndimwire thibitarĩ ya Kanyanya-inĩ nĩ gũbatara upgrading na ambulance ya Kanyanya-inĩ nĩ ĩrabatara ĩthondekwo wega na kana tũrabatara kũreherwo thibitarĩ kũhingũrĩrwo maternity kũrĩa Icici koguo ndigwĩciria ũhoro wa mbeca mũno hihi tũbeca twagũkĩrĩha kĩama na Ngai nĩ akĩheanĩte na tũbeca tũu tũngĩ twa fuel ithuĩ twĩ sawa nĩ ũragia kana nderwo kwanja nderwo nyambe ngwĩre ngĩthiria Ruth mũno nĩ akoretwo agĩsupport students na kũgerera school fees na nĩ akoretwo agĩsupport children's home in our ward na tũrehoka atĩ ũguo ũrathiaga na mbere kũruta wĩra ũcio to kura ti ũrethaga tũte no aheo kura gũcoka wehere ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Boni wa Ngũi harĩa Facebook ya Inooro TV George Gĩtawa njĩra Ruth Waithĩra nĩ twĩ thutha waku kuria mwena wa Gĩthĩga cina andũ maranjĩka mũndũ angĩenda kuona ndũmĩrĩri ici nĩgũciona harĩa Facebook page ya Inooro TV weri nĩ mũragiĩka nĩ ũhoro wa kwĩna jeshi nĩ ĩraigia cinwo kĩni na mũreka atĩa? Well, rĩmwe nĩ wega kwaragia ma jeshi nĩ ĩtagia kanyamu rĩu mũgĩkatĩra ngondũri na kana rĩngĩ ũkwendaga gũteithia jeshi na njĩra ĩngĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ ũgĩciria gũtuĩka a leader niĩ hakwa mwenyewe nĩ wega gwĩbangaga ukamenya Njoroge umuthi no ngorwo ndi campaigns gacamania na atumia wĩna ciana citinarĩra wĩta mũtongoria gwĩka atĩa ndũgeria kũmwĩra ndeterera nginya ndeterera no wambe umenye ciana icio kĩrĩa cigwĩka atĩa cikũrĩa ucoke ukorwo ukimenya atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ ingĩmũhe kawĩra handũ rĩ na ukorwo agĩka atĩa agĩtindĩka hau hangĩ nĩ ũkora ciana nyingĩ mũno ta ũkũrĩa gwitũ Gĩthĩga kwĩna thĩna mũno wa ciana ũkora mwana wa mĩaka 10 ndaraingĩra cukuru na ngwĩciria ũguo nĩguo mũndũ ũcio arauga ndĩna twana tũingĩ mũno ũkorwo wakora 10 years mwana ndarĩ athiĩ cukuru ndoĩ kwandĩka anything yusi ciana icio gwĩka atĩ wĩta mũtu especially wĩta mũtumia nĩguo atigeterere agasti wa ũgeterere muoe mwana ũcio kanyamũ karĩa kanini wĩna kũrĩ ũthiĩ ũmwĩke atĩa ũmũtindĩke ũmũrĩhĩre school fees ũtumithie uniform wethe kabagi kega mwana ũcio thome tondũ ciana ici nocio citũ no ta mwana wakwa ũrĩa wĩ mũciĩ koguo angĩraga gũthoma rĩ ona ndĩ ta mũtongoria nĩ ngũigua ndigĩtie kĩ ndigĩtie handũ koguo niĩ nĩ njugaga ona ũhoro ũcio wa gũcina jeshi me at some point nini njugaga nĩ wega tondũ wa rĩrĩ mũndũ ũcio no mũhe ciringi rĩngĩ for example kanyamũ kanini rĩngĩ ndauma gĩa kũrĩa ithe gwake gũtiarĩo niĩ he mwanake ũmwe ndaheire ciringi 500 mwanake ũcio akĩnjĩra atĩ rĩu ona ciringi 500
ngũrũwe yakwa ndĩarĩ na ndume ngĩthiĩ ngĩmĩheithia ndume rĩu ngũrũwe ĩyo nĩ gũciara mũndũ ũcio ndĩrona nĩ wamũempower rĩu he andũ maroraga kaũndũ kau in other ways like tũraheana mbeca na kĩ no niĩ njugaga atĩrĩrĩ ĩndipendaga atĩrĩrĩ we kanyamũ karĩa wona rĩ nĩ karagũteithia mũkagayana nacio yes reke ngũrie atĩrĩrĩ Grace nĩ mathĩna marĩkũ matatũ wonete kanyanya-inĩ na ũrona we woka nĩ megũthira? Wa mbere nĩ health care thibitarĩ citũ citikoretwo na ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. One, ũhoro wa ndawa. Number two, ũhoro wĩgiĩ ambulance. Na number three, ũhoro wĩgiĩ nĩ ũndũ wa ambulance mũndũ arwarĩra mũciĩ, mũndũ arwara na ihenya, na ũhoro wĩgiĩ facilities ta cia mbica. Ũrarealize mũndũ wa gwitũ icici andĩkĩrwo na nĩ kũhĩndũka kũgũrũ no tondũ ndagĩtarĩ ndangĩmũthondeka atamũhũrĩte mbica aramũtũma Mũrang'a akahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra ona iria mbica ĩrĩ kuma ici gũthiĩ Mũrang'a taũni ta mbia cigana kũrĩha tigiti? Nĩ 200 gũthiĩ na gũcoka nĩ merĩ koguo nĩ 400 na mbica x-ray ĩrĩhagio cini no rĩu kinye main road kũrĩ mathĩna maingĩ mũno ma feeder roads koguo ũndũ wa kerĩ naguo ingiuga niĩ ona ingĩingĩra heo Watford na nĩ ngwĩra andũ akanini ndĩ haha kĩndũ kĩa mbere ngagũra nĩ kĩragita gitu turikaraga nakio hau kenda kuhingura karumo gigathiĩ gĩkahingura kenda kuhingura kuu kũngĩ tuthu gĩathiĩ gĩkahingura gĩikara gĩkĩkuu gĩgitũ nĩgetha mathĩna ma barabara mathire. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ciana citũ cia nursery school. Program ya arimũ a nursery school makoretwo me under county government na makoretwo matekũrĩhwo hihi ũrĩa kwagĩrĩire na makoretwo gĩthomo kĩa natharĩ gĩkahana ta gĩkũgĩa thĩna na nĩ gĩthomo kĩa natharĩ nĩkĩo gĩtũshapaga nĩkuo twathomeire kũmira nĩkuo twathomeire pronunciation na nĩkuo tũthomagĩra ona ku handkerchief ndĩna twana twa ADO nĩkĩo ndĩramenya maũndũ macio. No make sure ciana citũ cia nursery school iria ciĩ gĩcagi-inĩ in a very remote area nĩ ciarorwo wega arutani nĩ marorwo na ciana nacio nĩ twacithondekera feeding program nĩ tũrĩciheaga ũcũrũ na kũngĩhoteka no tũcihe karaji tondũ nĩ ũrarealize na kũu gwitũ icagi-inĩ hihi ona kũrĩ andũ maragĩrĩ magakorwo mena ũhinyĩrĩrĩku koguo maũndũ macio matatũ nĩ mũingĩona marathĩnia andũ akwa kanyanya-inĩ na nĩmo niĩ ingĩenda kũingĩra nĩgetha nduĩke ũteithio wao kana link yao. Ningĩ nĩ marakenio nĩ ũrĩa mũracira rĩu ndĩrona nyambe kũgeithia nĩ madam Sophie madam boss kuma Thika atĩra ngeithĩria andũ acio nĩ maraciraga mũno makĩria Ruth rĩu ĩranĩria kayo njĩra atĩrĩ nayo mathĩna marĩa megĩthĩka rĩ nĩ marĩkũ wonete rĩngĩ mena ũtiganu kana mamwe o no ũngĩcokera ta marĩa moneka kuma amwe na arĩa tũnahikana no kwa mathĩna marĩa mekanyanya-inĩ no mo megĩthĩka? Ũndũ wa mbere Njoroge niĩ ngoragwo na bata naguo mũno nĩ gĩthomo. Ciana citũ cia gĩthĩga citirathoma wathiĩ na kũrĩa gĩthomo kĩrĩ tũhũ gĩthomo ti tũhũ kũrĩhagio kĩndũ 3,000 he tũbeca tũnini na tũbeca twa irio ũkora 3,000 aciari nĩ maraga na I can tell you ciana cia gĩthĩga na nĩ nyingĩ mũno citirathoma kĩu nĩkĩo kĩndũ the most important agenda ningĩenda twambe tũikare thĩ na thirikari ya Kiambu tũgĩkorwo na ciana makĩria ma 1,000 ciĩ mũciĩ rĩ ndĩrona handũ hau hena thĩna gwitũ kwĩna thĩna mũno wa ciana. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ũhoro wa health care tarĩu ka dispensary ta ga gĩthĩga rĩ ona ũngĩkorwo mũrwaru atĩa ona ũthiĩ ũheagwo brufen wĩna pressure brufen wĩna cukari brufen wĩ mũteme brufen gũtirĩ ndawa cikoragwo kũu. Gĩthĩga nĩ harĩ thibitarĩ? Nĩ harĩ health center ĩkoragwo hau so ngaigua ruo rũingĩ mũno na Nyoro niĩ ũyũ nĩ ngoretwo ngĩmũtindĩka mũno na ndamũtindĩka nĩ nyonaga at least nĩ ageragia mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ gũkorwo na ndawa cigana ũna ona mami arutaga wĩra kũrĩa Gĩthũngũri thibitarĩ koguo ngĩaria ũhoro wa thibitarĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga atumia mararwara ona ta kũrĩa gwitũ ũmũthĩ kwĩ mũthenya wa atumia ũgakora mũtumia nĩ arwarire cancer akerwo wĩ mũrwaru cancer na kĩ rĩu no atumia acio maikaraga mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũrahota gũthiĩ na mbere gwĩka atĩa gũthiĩ thibitarĩ na hau tũmanyite ithuothe na tũnyitane ithuothe we source for better health care na twarie na kaunti ya Kiambu ĩkorwo ĩgĩtwara mbeca ĩgĩtwara ndawa na maũndũ marĩa mothe magĩrĩire kũrĩa kĩ mashinani na health centers citũ. Haya nĩ tũrathiĩ na mbere kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩtwo mathaa maitũ nĩ gũthira marathira what message yanyu kũmũthenya ta ũyũ kwĩna atongoria aingĩ mũno rita gũtirĩ mũtumia ũrarũgama ndigwĩte mũtumia ũrarũgama president nĩ kũrĩ tũtikinyĩte handũ ha gwĩgĩra nginya na president na tigaru MCA na women rep nake magũka nĩ tũkinyĩte handũ bũrũri ũyũ ũtongorio nĩ atumia na bata wa ithuĩ atumia hĩndĩ twĩ harĩa metha-inĩ nĩ ũrĩkũ?
nikiria ngurite na niwega gwicoka nigetha tutithie tuone muthenya to we wa International Women's Day tukira nginya uhoro wa utongoria wa atumia ngugucokeria ngakwira onokorwo tutira mutumia urarugama president hihi wiyumiritie we have tunatumia ingi muno mararugama governors amwe na maratigire mawira manene marathi kurugama ithenya-inĩ riu we have so many women mararugama MP na angĩ mararugama MCAs ithuĩ twĩ ngiri na ngiri nyingĩ cirarugama na ngũkwĩrĩte it's a women moment rĩrĩ nĩ ihinda rĩa atumia nĩ meyũkĩrĩirie na nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩyũkĩrĩria na no tũrahoya metĩkĩrwo mũtũhe chance cia ũtongoria no nokorwo ti cia gũthurwo ona thirikari ĩrĩa ĩroka make sure na nĩndakenete kwĩrĩ kwarĩ na watho atĩ akorwo governor nĩ mũtumia nĩ mũthuri akahe mũtumia deputy governor and I would wish ĩrĩthiĩ na mbere tondũ tukĩrĩ na atumia again ona president ũrĩa ũgũthurwo ukiri na mararugama na ndiko magweta maritwa tondũ it's in black and white arĩa makĩrĩ mũraini wa mbere ona tũngĩmehoya matuhe deputy president atumia nigetha factors agenda cia atumia cigathiĩ na mbere na ku front as we turathi tukuhĩrĩirie mũtumia gwĩciria gĩthurano kĩu kĩngĩ 2027 no kono niĩ nĩgũkagĩa na mũtumia ũkarũgama president tarĩria mũndũ wa gĩthĩga ũrũkũrorete hana ĩno kamera yaku tamwarĩrie tarĩria mũndũ wa gĩthĩga kaũndũ mũkanya gakwa kũmwarĩria haya andũ aitũ a gĩthĩga especially mũthĩ mũthenya wa atumia mũtumia gũtirĩ kĩndũ atangĩtuĩka thĩ ĩno na njĩra nguhĩ we can be what we want nĩ ithuĩ tũrĩ atumia to fight for our space nĩ ithuĩ tũrĩ atumia gũkorwo tũkĩonia na athuri aitũ we can make it and we are there and we will pursue kĩrĩa gĩothe tũkoragwo tũkĩhoya na merirĩria maitũ ma ngoro citũ no makinyanĩre koguo tũrĩ atumia tũtikahũagwo we niĩ njugaga kaũndũ kamwe kahũthũ we have to be there tũrĩ atumia for us to be recognized tutige gwĩtigĩra itĩ ici tutige gwĩtigĩra athuri aya na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũngĩkorwo tũgĩka tarĩria mũndũ wa kanyanya-inĩ kamera yaku ngwambĩrĩra na ciana citũ cia kanyanya-inĩ iria cirĩkaga KCP na KCSE kuma Gĩthĩga Gatang'ara kanyanya-inĩ Kĩvutha Kĩruri na Icici nĩ ndamũwicĩra all the best in exams na Ngai amũteithie mũhĩtũke njoke njarĩrie mũikari wa kanyanya-inĩ ndĩmwĩre nĩ tũyaine mũikari wa kanyanya-inĩ nĩ tũyaine mũno ngoretwo ũtungata-inĩ wa mũingĩ for mĩaka ta 10 ũguo na ihoya rĩakwa nĩ atĩ rita rĩrĩ ndikwenda mũthure tondũ mũtumia na ndikwenda mũthure tondũ mũirĩtu kwenda mũthure nĩ tondũ no hote kũruta wĩra na no tũnyitanĩre ũrĩa twananyitanĩra hau kabere na mũhe chance ya gũtuĩka MCA wanyu kũrĩa county assembly ndĩmũrũgamĩrĩre na ndĩmũrutĩre wĩra mũraigwĩte mũrĩ aspirants na kwĩna incumbents kwĩna andũ merĩkũ maikarĩte icio mũraigua atĩa niĩ hakwa nĩ ndiguaga ũndũ ũguo acagũrirwo akĩhoya kura agĩcagũrwo rĩ na nĩtogwo ngũthiĩ kwĩ mũikari wa Gĩthĩga na niĩ hoe kura na njagũrwo wakwa nĩ mũrata mũno wakwa nĩmũciraga tũciraga etagwo Mheshimiwa Kongo na ndamũgeithia reke ndĩmũtwarithĩrie gĩtunyagwo mbũĩ nĩkĩ nĩgũciara tondũ no mũthuri rĩ reke rĩu agĩteithio na ateithio nĩ mũirĩtu wake na ateithio no mũndũ onake akoretwo amentĩte nĩwe gũteithĩtie nĩ tũteithanĩtie nĩ mũrata wakwa mũndũ no akũrĩa Gĩthĩga matũgũta kũndũ ngĩrigwo mũno kũu na investments reke nĩ wakangema wĩtwo kanyanya-inĩ nĩguo nĩ mangenia wĩna kĩũria hihi kũrĩ o makĩria mũthenya wa mũthĩ wa International Women's Day no tũkire metha-inĩ ĩno haha igũrũ njĩtĩkĩria nginye ngeithi cia mwanya kũrĩ kamo ingiumaga itakũreheria ngeithi icio ndiũ ingĩcoka kũ kũrĩ athuri metagwo Dynafam family nyuaga kahũa harĩa ha ndagĩtarĩ Njogu o hwaĩ-inĩ oro hwaĩ-inĩ na nĩ njũĩ na rĩu meho thaa ici kĩroko manjĩrĩrie ngũgeithie mũno na ũrĩ share mũke makũgũrĩre kahũa kajinseng nawe Jesse ya Gĩthĩga nayo ũraigua atĩa Jesse ya Gĩthĩga kũnjĩrĩte ndĩmũgeithie mũno na manjĩra ndĩmenyerere mũno Kamau yatindĩkaga andũ mũno ndamera atĩrĩrĩ tondũ atongoria taya arĩa maratũ challenge nĩguo tũgatuĩka well prepared and we are mentored through you people Jesse yothe ya Gĩthĩga manjĩra ndĩmũgeithie mũno
kama udero wina andu anyu na kuu na manjira ndumugeithie inyuothe na nitumwendete muno. Asante. Sababu ndiro hotani na kuna shida na watu kumareha mahinda magitwitikiria no tukumarehe nigetha no woke meyarie na mwikari wa githiga na mwikari wa kanyanyaini agetwira itwa kurigana atiri amwe na ni muri tuciuriria atuma guku thini wa studio ndiro hotani na happy international women's day. Asante Kamau ukiyo horo ni joka na mohoro mathaitha tu ndio ni eto guko ginya matemo. Thank you very much. Asante. Thank you very much. Thank you. The Great Oasis Gardens Nanyuki na wake muciĩ waku kĩrorerwa kana Holiday Homes no wĩgũrĩre kuota ĩka nuthu ĩka ĩka ĩmwe ĩka ithano gũthiĩ na igũrũ hũrĩra thimũ kũgerera 0790 300 300. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Nataka ile passport ya kupigwa ya picha. Music and so much more. Leo ni mundu ungi ukuhurite thimu no ni ahenania ti tata wao ni ndirakirigwa ngikorwo riu nyua kajuici gaka nduri na hinya ona hanini ithengio njitagwo Charlene no ndu uria ndenda niguo njikaga riu Prita ni ndikitie gutua matua sokerie kaito githitithwe twoka nayo tĩri wĩ goro nĩ kĩandĩkĩtwo tũrĩ twarĩa mamu kanjo nani ngire mamu wanyu mwanete kĩrimwe na tũrĩa nĩme nĩho twerekeirie maitho ndũkwaria ndiri cia kĩmũciĩ cikaingĩha no wa kwĩhokwo na no gũthũkĩrie mũtũrĩre waku mĩciĩ nĩ ndogo o wakana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ Inooro TV mũciĩ wa ibindi mwaki Airwave Properties Limited nĩ tũkũreheire buroti Embu na Kimalat. Embu Kilimo Farm Keretire hakuhĩ na Gatomberi Primary School deka ithano kuma rami. Buroti cia 100 by 100 nĩ 150,000 tu. Kimalat Gardens nĩ deka 10 kuma Kitengela Town na deka ithano kuma na Manga Road. Buroti nĩ cia 50 by 100 na cash offer nĩ 250,000. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ na nĩ buroti nini ndigaru Oka University Mall Thika Road first floor kana ũhũre thimũ ĩyo ĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited mũgũnda nĩ title. Baba, na kuomba kama Maria mama wa Yesu, unipe kibali mbele zako, ili unaponena juu ya maisha yangu, niwe na imani ipitayo fahamu za wanadamu. Uyanenayo ingawa kwangu hayawezekani, nijue kwako Bwana yote yanawezekana. Dial *811*272# to get kibali. Now you can enjoy the convenience of travel booking with View Travel. View Travel offers easy and affordable choices for domestic stays, flights, transfers, holidays, activities, and much more. Dream, explore, discover. Visit www.viewtravel.com and start the journey with us.
ceceni ya Inoro TV. Kama ndio ndwara gwetikira gutwara na ndona ndumire nyingi muno ta mundu gwitwo Joshua Maingi ekuri ya guthigaki ni ajirani yake na muno Joshua Maingi ni umwe wa onado kedo mwanake mwithi ari marenda gituro kiu kia mundu kundu gwitwo aguthigaki kuri county ya Nyeri ndona ndumire yaku na wajirani wake na muno ni ratwa kungwira atumia na njira ya kurehe airitu acio na meyaria makiria magicaria iturwa cia kiutetiri kaja beguthomere mohoro maitu na njira gwima ithari rĩa thaa ithatu na ritwa rĩakwa ni Njoroge wa Gĩthĩnji. Mihango ya uteti hakuhĩ na session cia kigeranio ni ikirirwo mukana kwa ihinda rĩa kiumia kimwe na wali muru niguo kuhe arutwo kana niguo arutwo makorwo na rĩera rĩega rĩa gwĩka kĩgeranio kĩao. Watho nĩ ũrutĩirwo kana rutĩtwo nĩ mũnini wa commissioner wa kaunti ya Kiambu mwena wa Limuru na ateti nĩ metĩkĩrĩte kũũtĩa ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu gwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Munini wa komishina mwena wa Limuru Charles Mukere akirugamirira kuhingurwo gwa container ya igerio ni arutite watho kuria hunjia na ateti meherie inegene o riothe ringikorwo hakuhi na session ya kigeranio. Watho uyu ukite riri urugari wa uteti matura-ini urabatira o gwakia. Tutarajii mtu yeyote kuingia katika shule wakati mtihani unapofanywa, na tumetoa ilani kwa wanasiasa ambao wanatembea na vyombo vya kupasha habari kwa sauti ya kwamba wasipite karibu na mashule. Muda wa kampeni haujaanza na hatutarajii wanasiasa kuzunguka wakipiga kelele katika maeneo ambayo mtihani inafanywa. Kuringana na watho uyu muteti uria ukugeria ngari ciake cia kumatha kura na inegene riacio hakuhi na session ya kigeranio egwikora moko-ini ma watho ni amu inegene riri nirio rikoretwo unduire mweru matura-ini matiganite kimera-ini giki. Ona kuri uguo watho uyu ni unyitetwo mbaru ni ateti aria marauga marenda kuhe arutwo riera riega ria kigeranio. Hatire kindu na kikoragwo na importance ta the piece of a candidate agika kigeranio, na koguo mundu agikorwo nginya ni arafunja sheria iyo, and to me it was not even necessary that ni turero kaundu kau to kau ni kaundu twagirire gukorwo tukimenya ithui ta leaders that we need to give our students the piece that they require niguo mahote gwika igeranio ciao wega. Ni wega siasa ni cia muda, githomo ni kia life. Ateti tigai kuthi mukiruraga kundu guothe mukenagira ciana igeka KCPE ona hindi ni wenge gugwikwo kia form 4 ni matige nigetha tugucoka tugie na time njega twanirire guku guo na andu acio tureka uguo no magaoka matuthurio nao tondu mekorwo aria maimite form 4 mwana makinyitie 18. Koguo let's give them respect, as the Bible says everything has its own time. Aciari marauga ati marari na wagagu ni undu wa inegene riri no watho uyu metikitie ni ukugitira ciana ciao. Tire vata andu morurage na ikero hakuhi na cukuru na ciana ni hindi cireka kigeranio mwana ndangihota gu concentrate na uria na kigerio to ni araigua manegene maria me barabara na huri igikoragwo kuo. So I appreciate na ndamunga mukono sina ni kuhota iguthoma ni kuhota gwika kigerio wega itai na interference ya inegene. Thutha wa arutwo kurikania na mathabu githungu na gutunga ng'ano cia ruthiomi rwa githungu makarokerana na kigerio kia science githweri na gutunga ng'ano cia githweri handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ndega muno mundu gwitwo Charles Gĩkunga wa Kariuki we muno cio wa Kiambu na tukoyo kanya gakwendithĩria arutwo acio a KCP kana kĩrathi kana maundu kana mahinda mega rĩ marekere kĩgeranio gĩa KCP na muthenya wa kerĩ wa kĩgeranio kĩu na kwa ihinda rĩrĩ nĩ maikarĩire karatathi ga science thutha ũcio meke gĩthweri kwanjĩrĩria thaa 5 ũguo macoke marĩrĩgĩrĩria na insha nĩyo mũtungo kana mtungo wa Kiswahili. Hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ thaa 3 ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ no ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kaidaka ĩmwe kwa mwĩgire mwana ronge wa studio mundu gwitwo Njenga umuthĩ mũthenya wa atumia
na ni turakemera atumia ginya cobe kuthini wa street tukamera Happy International Women's Day ni muthenya wa kimabũrũri wa atumia niguo na tugacokia ngatho muno nie ndidangira andu I'm a product of a strong woman na haria hothe thiite ukaigua itagwo Njenga Mbui Mbui wa Roda tugaithie tugithiite uguo na ndikire Mbui wa mbere ya Mbu na Mbui no akimenya tutikakagwo macuru na muri andu ehorereri kandi kanjega atiriri nyuma na airetu aria nini tumora arenda gitura gya kuria MC kuria kundu tawo gitagwo Ruth Waithira na Grace te arenda giti gya kuria kundu gitagwo Kanyanyaine koguo na atumia na gitwari ni mareyumiria muno na makire nginya gucaria utongoria ndika maundu macio muko mukirora horo wa atumia muthenya wa muthi maundu macio ni tuko tukimarora na muno ni tuko tukirora ni mathina mariku muno atumia marakorwo makigerera ndikaniro ni ga clip muthenya wa ira tu haria Forest Road Wangari Maathai Road arume agima mena nderu correct andu agima muno makiharas kaidetu o ateginya gukarutagwo ni hakinyite handu twanjie kurania role ya mutumia tari ungithie kundu gugwitwo Rwanda atumia ni makoragwo mahetwo kipaumbele muno na no niki ni tondu arume moragirwo na ciana ke ikiuragwo igithira atumia nio marurumirie iganda thiini wa Rwanda nginya economy gakinya haria kinya ndio ni taruga na bururi wa Ukraine tukiwoya ri arume othe merito matigwo bururi ni marwirire wiyathi kana marwirire tugeta wiyathi tondu ntako ki vamiro magivamiirwo ni ndu na atumia othe na ciana ni merito mathie maburi mangi na andu aria akuru kuwa arume kaingi gwoka haro ni matigagwo na githina giki no atumia nio manyitagirira bururi kungi goka githina ta kiu goka githina kumangigacoka Ukraine makore arume ni mathire ri ni moragirwo ri nio mekwanjia mawira na gucokereria iganda kundu kuu tukiria atumia itu twire sisters cito na tuire tu Happy International Women's Day na kiaro ya kumudo to Njenga. Asante sana na ni gatho nyingi muno na togo joge uga Happy International Women's Day kuri atumia othe hado maruma umuthi no muthenya umwe tu no ni tukoragwo tumwendete kuma January ginya January yewenge kuguo twakiuga asante sana na ngamugeithia muno kundu guothe kuma ngongo ciothe ciumaga huho na matanya makwa tumuri thayu Tawo Njenga Mbui no muthenya ni juga ni thayu karibu sana nitabarira yake muri Njenga Mbui karibu ni kwaga muno kana andu ingi nao ni moi ndoi andu we Njenga Mbui na ndio Mbui wa bare ngararo oh very nice tuthiete muno hena baba munyinyi tagwo Mr George Dohio ndamurire tukare thi menye kihumo mutorio tondu nderagwo ati muthuri ucio etagwo Ngararo Njenga ng'ombe ciake ya muico igithurai ya mbere yari Nairobi ucio mundu ari indo ure kwa muthungu miene ya Kieni thumu acokanagiriria ta ngoroba inya no nyumba ĩno ĩragwĩte na gũkũ kĩno nĩ thumu na kaũndũ kau wagwe na Njenga ũigĩrĩrĩki ũrĩa tũhetwo nawe twĩna mwĩhoko mũnene wa borithi nĩagũtuonia mĩkora ĩyo ũmũthĩ tũkwenda kũmona na tũcoke tũ appeal Chief Justice nejo turagwo ati otampe ati agakihoto naki leu andu acio manengerwo judge mutumia na ukorwo kwina mawakili atumia na Njenga tuone itua ria rigukorwo rigithie na mbere na wahota gutuithia Njenga na kesho mararĩrĩngia rĩkoya aigiao rũrĩrĩ rwitũ agĩkũyũ aitũ nĩ ũhoro wĩ kĩeha na nĩ tũrahoya mũno honge ciothe cia thirikari iria ciĩgĩmaine na ũhoro ũcio cio ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire mũirĩtu ũcio she must find justice tũthagumie na nĩ njũĩ Kevin ũkorwo ũgĩetha rwĩmbo rwa Jane Lea atumia rukorwo gĩtwethera rwĩmbo rwa John Lea Njenga kuguũrĩrio 3-8 nĩ njũĩ ciĩko ciaku atĩrĩrĩ
niguhingurire murango uria gutari mundu ungihota kuhinga. Nijui ati hinya waku no munini, no ni wahingirie wendi wakwa, ningi uturaga wi mwihokeku. Mam, nete kiugo kia Mwathani kiroiga, nende kwa ihinda ria kugeithania, no kiugo kia Mwathani kioiga atia? Ni wega ithuothe turorererie ndeto cia Ngai ni wega itutonyie njira-ini. Andu aria mari ura ndeto-ini cia Ngai ri, hau niho matho wa muturire witu. Tutananyita ageni Kevin ndiye kawe na rwimbo rwa Jane Lea twambe turaigwe.